Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning rushine rwa umuthe we haria hothe uratwamukira guku gwa Kameme TV thini wa arahuka rikiratha. Asanteni sana ni guthie na mbere gutucagura. Ni nditagwo Mumbi wa Chege ni tugukorwo hamwe nawe kumanagia na riu nginya riria ciri handa thaa 4 gutigirira ni twakumenyithia maria mothe marathie na mbere guku bururi-ini, maria mothe marathie na mbere kwiyumiria maundu magukonie. Koguo thie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ukorwo ukiaraniria hamwe na ithwe kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na beorona igicera hau kuria mwena wa WhatsApp no ukorwo ugitwandikira ndumiriri nguhe utwire wi mwena uriku maundu mahana atia motungata no maragukinyira na njira iria yagiriire. Turi mweri wa keri na mweri uyu ukoragwo wi mukuhi muno makiria no ndirehoka ati ni uthiite na mbere ugutwarite wega na hihi no ukorwo ugitwira kana kuria uriri burari no irathanda na maundu ri mahana atia. Ni tugukorwo na ndereti mwanya rushini rwa muthi cikonie utongoria wa bururi uria maundu maikaire. Ni turakorirwo tukiona uria maundu marakorirwo magikara muthenya wa ira thutha wa President William Ruto hamwe na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja gukorwo magikinanira ngirimiti. Undu gwitwo Sakaja ni arakorirwo akineana motungata kana functions imwe kuri thirikari nene, maundu megie uhoro wegie ungania wa takataka, uhoro wegie mai, uhoro wegie waki wa barabara, mauno mamwe mamaria arakorirwo akineana. Na President William Ruto akiaria arauga atiriri maya mothe marekwo kurongoreria kana gutigirira ati county ya Nairobi ni yakorwo ikirugamirira bururi wa Kenya thini yake mabũrũri kana in the international world. Koguo mau nimo tugukorwo tukirora rushini rwa umuthe. Ningi no tugukorwo tukimurika uhoro wigie urimi wa macani. Thirikari ni ireka uria wothe kwagirire muno makiria ya President William Ruto gutigirira ati ni atangikira murimi. Koguo thie na mbere gutwarana hamwe na ithwe gucagira thini wa ndereti iria tugukorwo nacio rushini rwa umuthe. No tugukorwo tukingetia uria gatheti citu cirauga tukimurika People Daily oro hamwe na The Standard na ninge ona muno makiria Daily Nation. Ndirona hena kabisha gakiritwo hau na ni tugukorwo tugitwarwo imwe kwa imwe ni mundu gitwo Mbugua wa Ng'ang'a oro wegie uria wari President Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Prime Minister wa kuria bururi wa Ethiopia. Na ndirona mundu gitwo President William Ruto akigeria kumarehe hamwe. Ririkana aya eri kana President Ruto na uria wari President Uhuru Kenyatta monekanite maita manini muno king'ang'a-ini kuma President Ruto aigira utongoria-ini. Ni tugukorwo tukirora kana igeria riu ria Prime Minister wa Ethiopia ria kumarehe hamwe ri niri gukorwo na umithio kana niri gite umithio oro hanini kana ona hanini. Mau no mamwe ma maria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Na ningiririkana hari no horo wegie agikorwo ni giturwa kia munini wa president ni kihiuhitie ciende muno makiria thirikari-ini. Na ningiona mwena wa ODM amwe ya atongoria gicigo kia Mount Kenya aria megiritanagia na President Ruto ri marauga atiriri ati no nginya agathukira mundu gwitwo munini wake wa ihinda riri Professor Kithure Kindiki igiturwa kiu
thiini wa githurano giukite ni tugukorwo tukirora uria ngatheti ya PD irauga uhoro-ini ucio. Ririkana kwina ngiona gicigo-ini kia Mount Kenya baranyotera giturwa kiu. Mena mundu gwitwo governor wa Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru ni mwe wa aria maranyotera kana mwe aria makoretwo makiorotwo hihi magithukirwo giturwa kiu. Na ningi ona tugithie kuria mwena wa Nyanza hena maritwa makoretwo makigwetwo, hena Oburu Oginga Odinga, hena mundu ugwitwo governor wa Homa Bay Gladys Wanga, acio no amwe aria maragwetwo. Koguo mau no mamwe ma maria tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi. Thiĩ na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ muno makiria tukirongoreria kaunti cia Kĩrĩma-inĩ kana kaunti cia Mount Kenya. Araniria na ithuĩ twire maundu mahana atia kwa ihinda rĩrĩ. Mutongoria waku ni aronekana gukorwo akiriirie mayo ma gukorwo agigutungata. Tugithingata atiriri tutigitie mwaka ũmwe na mieri ĩigana ũna mbere ya githurano kiu. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tuonaga atongoria makĩũkĩrĩria muno makiria, makionekana mena wendi ũcio wa gutungatĩra mũingĩ ndagĩka cia mũthia tondu wa githurano. Koguo twire maundu mahana atia miaka ĩno ĩtatũ makoretwo utungata-inĩ ri ni mariko makoretwo magikinyaniria nigetha makorwo makihanyuka ihinda-inĩ rĩrĩ ni mariko makoretwo magikinyaniria. Angikorwo ni governor waku, angikorwo ni senator waku, nona gutuika senator muno makiria tio makinyagiria uthii wa na mbere, angikorwo ni mbunge, angikorwo ni MCA waku, ona angikorwo ni woman rep ri kigina kiu giake kia ngafre ni maundu mariko ahotete gukorwo agikinyaniria. Koguo thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ, thie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ndona mundu gwitwo Mbogu wa Ng'ang'a ni akorwo agikinya, tugukorwo tukinyitanira nake kahinda gatari kuraya. No mbere ya mau mothe no wega tukorwo tugitwara tabarĩra ĩno mbere ya Mwathani. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ tuoka mbere yaku rucini rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mangĩendire kuona rucini rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ no matinahota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha. Ndĩrahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ya rucini rwa ũmũthĩ matongoretio nĩ producer wakwa Zack, director mundu gwitwo Chamu, mundu gwitwo Ashley Kevo, na acio angĩ othe maratereba tabarĩra ĩno matongorie no korwo hamwe nao thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ningĩ nĩ ingĩenda kũhoera eroreri aitũ marĩ mawĩra-inĩ mao, marĩ biacara-inĩ ciao, mĩhang'o-inĩ yao yothe magĩtwĩrorera, ũkorwo hamwe nao, ũmatongorie, ũmarathime. Na ningĩ ageni arĩa tũgũkorwo nao, reke ciugo iria ciothe megũkorwo makĩrekereria ikorwo cirĩ cia kũguna eroreri aitũ rucini rwa ũmũthĩ. Ndahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Asanteni sana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ. Mbere ya tũnyitanĩire na Mbũgua, reke tũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa rĩera rĩtariĩ mĩena ĩtiganĩte. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ.
Good morning hore gine gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe na gutucagura kiroko kia umuthe thini wa arahuka kiratha tuthiete wega muno makiria ni wega tukorwo tukirika thini wa ngatheti cito na ona mbere ya turikite no wega ngoro ngikuririkania thie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe kwaraniria hamwe na ithwe kuria mitambo-ini ya muingi kana nenda-ini cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na beorona gicera hau no korwo kiaraniria hamwe na ithwe kugerera njira ya WhatsApp na ningi ririkana twi live o kou Facebook na ningi o mwena wa YouTube. Asanteni sana. Ndona mundu gwitwo Bogwa Wang'ang'a ni ekinyia very much on time nigetha tukorwo tukigira thini wa ngatheti cito tumenye ni maundu mariku marathie na mbere na Bogwa koragwo ari mwandiki wa mohoro ni mwandiki wa mafuku na no muthathauri wa maundu ma kiuteti. Asante sana Bogwa, good morning. Good morning to you. Uliokuwa? Ndinarwo na hanini. Yes. Yeah. Asante sana. Ndukigeithia mwiroreri ndukuge ndina kuhe kanya ga kugeithia eroreri. Asante sana. Ndenda kugeithia andu aria othe maratirorera muthenya wa muthi hari hothe magikorwo mari na ndimere karibuni sana ni undu wa tutorane na inyua tuonera bururi urathie na turira tungithondeka maundu nigetha muingi wiigue ni wiganiire. Yes. Asante. Thank you Bogwa. Tukwambiriria na People Daily na ona gutwika ona Standard na Nation hena maundu mere interesting muno matamburukitio. No riu People Daily ri headline irauga atiriri inside UDA's fierce fight for the deputy president seat kihitaitano kiria githiete na mbere gwakiriria andu kana atongoria matiganite makinyotera giturwa kia munini wa president. Ndirona andu aigana ona hau ndirona minister munene kana prime cabinet minister Musalia Mudavadi, ndirona mundu gwitwo governor wa kuria Murang'a Kang'ata, ndirona mundu gwitwo munini wa president Professor Kithure Kindiki, no ndirona mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, governor wa kuria Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru, no ndirona mundu gwitwo mubunge wa kuria Dia GK kana George Kariuki nio matamburukitio hau na ni kumana na maria tukoretwo tukiona mundu gwitwo Bogwa kihitahitano kiria kana kibarua kiria kingetheire President William Ruto gukorwo agicagura no gakorwo ari running mate wake githurano-ini gia 2027. Ririkana ni gukoretwo na thini wa UDA ni gukoretwo na atongoria mwe athiriti ya president makoretwo makimwira atiriri angikorwo ni urenda unyiti mbaru kuma gicigo kia Mount Kenya no nginya ukorwo ukiamura mundu kuma gicigo giki namwe magathingiriria atiriri no muhaka ukorwo ukiretain mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki. No na gukiri uguo ri kuronekana ati harwe no ri kana bare no ri iraumana na thini tondu among them kwina aria maranyotera namwe key figures aria me haha angikorwo Bogwa no ririkane ri nyamwe aria mari hau gabere mbere ya mundu gwitwo Gachagua acaguritwo. For instance mundu gwitwo Anne Waiguru Ndindi Nyoro ni urakimwona hau kibarua kingi president ena kiuri ririkana to gicigo kia Mount Kenya hena uhoro wigie ODM hena mundu gwitwo Oburu Odinga, hena mundu gwitwo governor wa kuria Homa Bay Gladys Wanga na koguo ni gibarua kiritu muno President William Ruto enakio thini wa maundu maya mothe hihi na maundu maria aragerera ti mageni tondu hingo ciothe mundu araura giti kia president ri no maka eke mathabu make nigetha amenye region ile kumuhe kura cia kuigana angikuhoro ne guthura mundu kuma region iyo. Traditionally number 1 kana number 2 no maka agima Mount Kenya. Riu kirio ni atiriri akorwo mundu ucio kuma Mount Kenya ri egukorwo no ririkane ni kuratwo kwina debate kana mundu uria wagi gukorwo deputy president agiro kuma Mount Kenya East kana agiro kuma Mount Kenya West. Na debate yo ndiri yathira no horo wa mane ati andu aria mehotha ici no mende Kithure Kindiki athi na mbere na wira ucio ma tondu argument yao ni ati Kindiki ni undu wa gwikara hau ri ni akoretwo akimenya uria guthiaga ni akoretwo agithomithio wira ni arona munene wake arathie ko mahota kuga no mende Kindiki athie na mbere no guo ti kuga ati andu aria maranyotera giti kiu ri matiagirwo ni kunyotera tondu siasa ni ambition. Ungiakurania ni uranyotera giti ri ona muingi ndungigwiciria riu no mwaka ukiuga atiri agikorwo wi governor kwanza uthiete tamu igire ta Anne Waiguru ri
wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩrĩu ingĩhota gwĩka tondũ ndiĩthiĩ senate ndiĩcoka mbunge Yes. nĩ atĩa ingĩhota gwĩka nĩgetha ngorwo ndĩ thĩinĩ wa ciaca cia kĩbũrũri. Na anatungata ta CS. Correct, Rĩu maũndũ mau mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ nĩkũ kũngĩ ekũrora angĩthiĩ ningĩ ũririkane atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa gũtuĩka deputy president 2027 rĩ nĩ agakorwo ena ikinya rĩmwe mbere kũngĩtuĩka nĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa president 2032. Koguo andũ aingĩ matirerora gĩtĩ gĩkĩ atĩ nĩ tondũ marĩa gũtuĩka deputy president maranyotera gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha mone kana nĩ magakorwo me mbere 2032. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehete thĩna nĩ ũhoro wĩgiĩ the woman factor kana nĩ agũkorwo agĩcagũra mũtumia tondũ kũrerĩkana president nĩ erĩire atumia arĩa mamũrigicĩirie atongoria atĩ 2027 running mate agakorwo arĩ mũtumia. Nĩ augĩte na nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga ũyũ wĩho thaa ici kamwĩkĩra gĩtambaya nĩgetha atuĩke nĩwe running mate. So no wega tondũ ngĩrora formation ĩrĩa rĩho ya Azimio mũndũ gwĩtwo Raila nĩoete mũndũ gwĩtwo Martha Karua atuĩke running mate wake. So ũhoro ũcio wa kuuga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa na ũigananu wa gender nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩaragĩrĩrio na ũririkane mbunge thaa ici ndĩkinyĩtie gender equality harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinyio koguo matikinyĩtie gĩkatiba harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ. So mũndũ ũrĩa ũkauga atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩrarũgama gĩtĩ kĩa president na mũndũ ũrĩa tũkarũgama nake nĩ mũtumia nĩ agakorwo e mbere mũno tondũ atumia no maige atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ no tũkorwo twĩ tigiti-inĩ wa presidential candidate na no tũrũgame gĩtĩ kĩa president ithuĩ enyewe. Nĩ ũronire Martha Karua mũthenya ũngĩ akiuga ona we nĩ mũkinyu wa kũrũgama gĩtĩ kĩa president. So no wega kwĩra atumia ona no makorwo me gaturwo handũ igũrũ na to mũhaka makorwo atĩ o no agũikia kura na matiracagũrwo. Ngathĩti ĩno ningĩ no ĩtarĩrie atĩrĩrĩ Mbũgua nona gũkĩrĩ ũguo maũndũ mau mothe makĩroragwo angĩkorwo hihi agakorwo arĩ mũtumia kũrĩa agakorwo aumĩte hena ũhoro wĩgiĩ thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua hena maũndũ hihi president egũkorwo akĩrora in terms ya mũndũ ũyũ rĩ ndegũcagũra mũndũ tu nĩ ũndũ wa hinya wake wa gũkorwo atĩ no ahote kuoha mũingĩ kana kũmobilize. Nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩ gũkorwo akĩrora? Wa mbere kana mũndũ ũcio ena ciringi tondũ ciaca ũtarĩ na ciringi nĩ hinya mũno gũcihũra. Koguo nĩ mekũrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya marenda gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ makorwo mena ũhoti wa kũrehe ciringi thĩinĩ wa kambĩini. Ũcio ũngĩ nĩ mũingĩ wa andũ. Ũngĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya othe manyotera gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ arĩkũ mena support thĩinĩ wa ground ĩrĩa tũngĩhota kũmobilize na to Mount Kenya peke yake mangĩhota kũmobilize andũ bũrũri mũgima. Mau nĩ maũndũ merĩ. Na wagatatũ nĩ mũndũ ũyũ rĩ no ahote gũtigĩrwo gĩtĩ na arũgame na ahote mwaka wa 2032. Tondũ wahota gũkorwo mũndũ akorwo nĩ weak wakinya rĩu nĩ kuga rĩu nĩ 2032 rĩ gũke mũndũ ũngĩ amũhagũre na rĩngĩ we wĩ president nĩ ũkwendaga mũndũ waku ahĩtũke nĩgetha ũrĩa mũratwaraga maũndũ mũthiĩ na mbere gũgĩtwarithia. Koguo ningĩ ũrĩa ingiuga maũndũ mau matatũ na of course regional balance tondũ ndũgĩkorwo wĩ presidential candidate na umĩte mwena wa kĩrĩma na running mate waku no kũimĩte. Ndũgĩkorwo umĩte Rift Valley ta president William Ruto ũcoke rute running mate Rift Valley. So he kĩndũ gĩtagwo face of Kenya no mwaka wĩyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nyumĩte Rift Valley ndĩ William Ruto rĩ nĩ gĩcigo kĩrĩkũ kĩa bũrũri ingĩhota kũgĩra mũndũ nĩgetha andũ mone bũrũri nĩ ũtuĩkĩte regionally represented. Maũndũ mau mana. Gatagatĩ ka andũ aya magwetetwo thĩinĩ wa People Daily chances cia tũtikũgweta mũno Kithure Kindiki of course tondũ ũcio arĩ hau. Haya ũhoro wĩgiĩ ona tũtikũgweta mũno wa igũrũ nĩtwarĩrĩria mũmbunge wa Kĩharũ chances ciake ũririkane thaa ici matirona na rũheni na president nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Safaricom nĩ ũndũ wa shares cia Safaricom. Thaa ici ndingiuga atĩ no akorwo no mo UDA na andũ aya mararorwo haha rĩ nĩ andũ a UDA koguo ti andũ a ciama ici ingĩ no ndingiuga no akorwo harĩa mbere harĩa andũ arĩa William Ruto ararora akaiga mũndũ ũyũ no tũrutithanie nake wĩra tondũ president endaga mũndũ mekũhota gũtwarithania nake. But if we wa kumuta mahĩtia na kũmwĩra handũ ragera gacĩra karĩa kagĩrĩire rĩ nĩ hinya mũno gũcagũra. No ngĩrora rĩu thĩinĩ wa mũingĩ rĩ andũ nĩ mendete Ndindi Nyoro tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte kwao Kĩharũ. No rĩu
korwo nĩ niĩ President William Ruto ndingĩmũcagũra tondũ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ atũragaga tũtirathiĩ wega kuma rĩrĩa arutirwo kamĩtĩ-inĩ ya budget atũrĩte anegenete koguo nĩ hinya mũno magĩtwarana atĩ me ndũgũ. Okay, Kang'ata? Kang'ata ena rekondi njega nĩ tondũ nĩ gavana na nĩakoretwo akĩruta wĩra mũtheru na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ after rĩgathiĩ kũrutwo rĩ Kang'ata arĩ mũndũ ũmwe arĩa meragwo no maheo gaturwa kau. So we nĩ potential ena potential njega na no ahote kũrũgamĩrĩra gĩtĩ kĩu. Ningĩ nĩ ũndũ wa rekondi yake ya ũthii wa na mbere rĩ especially ũguo athondekete ũhoro wa health services kwao Mũrang'a rĩ no akorwo ena opportunity njega. Mũndũ ũretha mũndũ ũcokeririkane andũ a Mũrang'a matirĩ maruta mũndũ gũkorwo gaturwa-inĩ kau. Nyeri nĩ marutĩte president, Kiambu nĩ marutĩte president maita merĩ, no andũ a Mũrang'a matũrĩte metereire na manyotheire gĩtĩ gĩkĩ. So ndĩndĩ na Kang'ata rĩ no represent Mũrang'a no mũndũ ũrĩa wĩna chance njegega hau mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata. Na ũmenye nĩ matũranĩte ũguo na President William Ruto. Finally rĩ hena mũmbunge wa Ndia ndiramenya kana hihi nĩ kwĩrĩrwo erĩirwo gĩturwa gĩkĩ. Ngwĩciria ndĩro rĩrĩ no kwĩyũmia no ndigwĩciria na mweke ona ũrĩkũ. Wa mbere ndoĩkaine thĩinĩ wa bũrũri, wa kerĩ ndigwĩciria ena ciringi gũtwaria ũhoro wa ciringi, na gatatũ region yake rĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ mena igweta kũmũkĩra arĩa mangĩhota kũruta wĩra ũcio kũmũkĩra. No harĩ andũ acio atano rĩ ingiuga nĩwe mũtiru kũngĩtuo gũtarwo no wĩna chances cia gũtuĩka no atuĩke running mate. Okay. Haya ithuĩ no gweterera tuone ũrĩa maũndũ maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩngĩenda tũcoke thutha hanini karatathi ga kerĩ. Hena karũgano karari hau kana ke hau. Nĩtũkoretwo tũkĩona andũ nenda-inĩ cia mũingĩ mbũgua. Mũndũ akoya mbica yake akamĩtua gaka cartoon na rĩngĩ agakamĩka kaũndũ ũrĩa kũringana na profession yake. Tũkoretwo tũkĩona ũguo no hena rĩu ũhoro wa kũmakania atĩ kwahota gũkorwo atĩ nĩ ũrarekereria report ciaku kana information ciaku ũndũ ingĩhũthĩka ũru. Ndiramenya kana tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ wa ng'enda rĩ ũmenye nĩ ũkoragwo ũheanĩte rũtha mwene rũrenda ahũthĩre mbica ciaku ũrĩa kwenda. Ndika andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. So ũngĩkĩra mbica yaku Facebook mũthenya wa ũmũthĩ automatically nĩ wera Facebook no mahũthĩre mbica ĩyo ũrĩa mangĩenda. Ũcoke rĩu wĩrwo atĩrĩrĩ to mbica yaku ĩ reke tũkuonie ũrĩa tũngĩkwemia ũkorwo wĩ mũthaka gũkĩra ũrĩa ũrĩ in real life, kana woneke ta wĩ mbere mũno, kana ũgucĩrĩrie andũ aingĩ gũkĩra arĩa wĩnao thaa ici. So the moment you do that he rights ciaku ũraheana kũrĩ mabũrũri mau ma nanja makuga atĩrĩrĩ mbica yakwa no ũmĩhũthĩre na njĩra ĩno. So andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno nĩgetha ũgĩka ũndũ ta ũcio rĩ ũkamenya hena maũndũ mamwe ũra give up, especially hetagwo the right to your image. Tondũ the moment wathondeka katuni mwene Facebook no ũgĩe atĩrĩrĩ ũyũ tiwe no ahũthĩra ũthiũ waku no longer your image. Ahũthĩra ũthiũ waku gũthondeka mũndũ ũkũhana wanyita. So hau hena kĩndũ gĩtagwo the right to your image nĩ ũkũmĩheana. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno na nginya kwĩna ũhoro wĩgiĩ nginya angĩkorwo nĩ itoi kana terrorist gũkorwo makĩhũthĩra nginya mbica ici. Correct. Na gũkorwo atĩrĩrĩ ona tiga mũno itoi mũndũ wothe rĩu tarĩu tuge ta ithuĩ andũ a media rĩ ũngĩthondeka mbica yaku ũguo andũ marathondeka rĩ nĩ kuga Facebook no ĩthondeke mũndũ ũhana tawe na thutha-inĩ nĩ ũkona mũndũ ũcio nĩwe ũrathoma news Facebook-inĩ nĩ areka maũndũ make na hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Facebook tondũ magakwĩra atĩrĩrĩ ririkana nĩ waneanire wĩyathi waku wa gũkorwo mbica yaku no ĩhũthĩke ũrĩa wothe ithuĩ tũngĩenda tũrĩ ene rũrenda. Na nĩkĩo andũ meragwo memenyerere mũno ona gwĩkĩra mbica cia ciana andũ nĩ meragwo memenyerere tondũ ũngĩmenya mbica icio cigũthiĩ kũhũthĩrwo atĩa. Rĩu no ũthiĩ bũrũri ũngĩ tuge ta Canada kana bũrũri ũngĩ ũkore mbica yaku nĩyo ĩrahũthĩrwo billboard kũgathĩrĩria Facebook na gũtirĩ kũndũ ũngĩmatwara tondũ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mbica yaku rũrenda-inĩ rĩ no wahe mwene rũrenda cia mbica ĩyo kũhũthĩrwo ũrĩa mwene rũrenda ekwenda. Andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Andũ nĩ mehũge ona makĩhũthĩraga nenda cia mũingĩ rĩ ningĩ rĩu ũcoke ririkane atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ tuge nĩ wauga ũmũthĩ ndĩ Naivasha
tũrĩa ngathi Naivasha Juma ũmũthĩ ndĩ Ng'arua ndĩrarĩ Ng'arua mũthenya ũngĩ ũgekĩra rũrenda-inĩ mũthenya ũngĩ ũgathi Mombatha mwena rũrenda rĩ nĩ ekũhota kũmenya mũndũ ũyũ rĩ nĩendete gũcera rĩu akanjia kũmenya athiĩ gũcera rĩ ekaga maũndũ maya na maya na maya makanjia gũkwenderia indo iria we cigũgucagĩrĩria wĩ mũndũ kĩũmbe koguo rĩ ona information yaku ya maũndũ marĩa wendete rĩ nĩ ũkorwo ĩ rũrenda-inĩ na ũrĩithia Facebook kana rũrenda rũrĩa rũngĩ ũgakora ũraheo ndeto cia maũndũ marĩa wendete nĩ ũkwenda gũcera ũmũthĩ no ũthiĩ Masai Mara no wende gũthiĩ Mombatha kwĩna offer ũkarigagwo atĩrĩrĩ Facebook ĩramenya atĩa maũndũ maya no nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthiaga ũgacaini in ũkaiga ũmũthĩ ndĩ Naikuru ũmũthĩ ndĩ Njoro ũguo na nĩ ũndũ ũngĩhotekeka tondũ ũngĩrora ũngĩthiĩ search kĩndũ rita rĩu rĩngĩ wambagĩrĩria kuonio kana feed yaku ĩgakũrehera maũndũ mahanaine na kĩrĩa ũgũcatĩte na thikũ ici no ngĩaria gĩthũngũ ũnyitĩte thimũ rĩ toguo tũratereta rĩ wanjia kuga ũhoro wa media rĩ kana tuge ũhoro wa kũgũra kĩndũ rĩ wĩikara ta thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ ũkona ũhoro ũcio no ũka thimũ-inĩ ũguo nĩ kuga to gũthoma tu kana kwandĩka ona maũndũ marĩa ũraria thimũ yaku nĩragũthikĩrĩria kamenya mũndũ ũyũ nĩarenda gwĩka ũrĩa reke ndĩmuonie ũrĩa angĩkora maya nĩmo maũndũ endete so to kwandĩka tu ona kwaria very very interesting koguo andũ maria gĩkũyũ tondũ thimũ ndĩgĩkĩo no megũthondeka haya reke tondũ mehũge nĩ ũndũ wa copyright ya image yao yes okay hau kĩrĩa rĩ karatathi gatatũ rĩ hena mũirĩtu wĩ hau etwo Beatrice Maina nĩ akoretwo ũtongoria-inĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo maũndũ ma Gen Z maũndũ ma gũtongoria nginya women groups na maũndũ mau mothe rĩu rĩ nĩ aranyotera gĩturwa gĩa Senate county ya Nairobi na ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ for one tukauga atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩega mũno makĩria mũirĩtu mwĩthĩ take gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ ona niĩ no hote na atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-encourage kũrũgama tondũ katiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ itĩ iria ciothe tũraheana nĩ kũgĩrĩirwo gũkorwo kwĩna 1/3 ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũheo nĩ atumia kana atumia maikĩrio kura no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ta Sifuna nĩ ekũrũgama rĩngĩ Nairobi rĩ na nĩ ũronire ũrĩa ena ngumo nene ona kũndũ ta kũu arathiĩte Kitengela rĩ nĩ hinya mũno madamu ũyũ akĩhota gĩtĩ kĩu kĩa Senate no akorirwo Sifuna nĩ egũthiĩ gĩtĩ kĩiga igũrũ hanini no rĩ gũtuĩka atĩ nĩ megũthiĩ gũtwarana especially magĩkorwo me nomination kĩgema kĩmwe rĩ nĩ hinya mũno mũndũ ta ũcio agĩkorwo nĩ ekũhota kana nĩ akorwo nĩ egũkorwo agĩtuĩka atĩ nĩ egũkorwo senator wa Nairobi niĩ ingĩũria andũ arĩa mararũgama rĩa mbere rĩ mũndũ nĩ agerie gĩtĩ ta kĩa woman rep tondũ kĩu rĩ rĩu mũgũcindana mũrĩ andũ mũrahotana hinya inyuothe mũrĩ atumia kana MCA tondũ MCA ndũkũbatara gwĩka campaign nene na ndũrabatara mbeca nyingĩ no gĩtĩ kĩa Senate ũmenye gũthiũrũrũka Nairobi yothe kuma mũico nginya mũico na ũracindana andũ mena igweta andũ mena mbia andũ mena mĩkora tondũ ciaca cia Nairobi no mũhaka ũkorwo wĩna mĩkora na arabu andũ mena network ya kuga atĩrĩrĩ president no akũhũrĩre thimũ akwĩre ũmũthĩ twatwarana nawe tũreka nawe campaign no ĩkorwo eka campaign wĩ wika rĩ na wĩ mũtumia na wĩ mũndũ mũnini rĩ ona ĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega grassroots-inĩ na matũũra-inĩ nĩ hinya mũno ũkĩhota rĩu mũndũ agĩka mathabu make rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩtagwo SWOT analysis what are my strengths what are my weaknesses na ta rĩu ciama nyingĩ nĩ ciĩkaga opinion poll onakorwo itigũtinda igĩpublish makonania mũmbi akĩrũgama agoka namba 3 mũgũ akĩrũgama agoka namba 4 mũndũ ũrĩa ũngĩhota thaa ici nĩ ng'ania makanjia kwarĩria andũ aya me haha thĩ makamera atĩrĩrĩ handũ hotinde ũkĩrũgama na wĩ namba 5 rĩ kaĩ twangĩnyitana niĩ ndahota ngakũhe wĩra kana tũgarũrithania nawe wĩra ndahota so andũ aingĩ ta nĩ macokaga kwarĩrio thutha-inĩ na makaheo gaturwa makerwo
tiga gutinda ukirugama ni tuguteithia na njira ingi koguo ni attempts njega tondu ringi ndakaumira utheri ni it's such a good thing ni undu mwega muno muno na kwiragwo atiriri ungiaga guthanda mari ndungihota giuthi no mwaka ugerie no mwaka ugerie na no mwaka wambiririe handu exactly yes na githungu ga you miss all the shots you don't take yes thank you muno makiria hau kienda hena horo wigie magavana riu magavana ri marenda ciringi bilioni 534 thini wa equitable share of revenue na ni horo ukoretwo ukigucanirio muno makiria thini wa mwaka wa kigina wa 2026-2027 uririkane kiria gikorwo ni ndirona wega kuringana na CRA ri irendekithia makorwo makiheo 458 billion koguo tutiramenya undu uyu gukorwo gikinyanira na njira iriko no ririkane treasury yore ya recommended makorwo makiheo 420 billion thini wa financial year 2026-2027 maundu maya mothe ri muthia ririkano na financial year ino turi no kurari na maundu mau horo wigie ndugamano igie mbeca iria mabatie gukorwo makiheo kuringana nawe ni urona ta megukorwo magikinyanirio wendi wao ni hinya tondu mundu gwitwo badi na retanite kiumia gikitu kiriga guthira na akaiga atiriri we angiurio angienda county ciheo 420 billion hari mbeca iria cigukorwo cigikirwo budget mweri wa 6 ko ni hinya muno magavana makiongererwo mbeca icio marenda uririkane bururi wina thire munene muno na o muthenya he thire turariha thire wa internal na thire wa external koguo ni hinya muno gukirwo ati uria magavana marenda uguo niguo guguthie wa keri no muhaka bunge na senate maiguithania aikorwo mbadi ni kuiguithia bunge tondu budget ya bago thomo bunge ri amaiguithia ati county ciagirwo ni kuheo 420 yes na mabunge maiguithia senate ri ni hinya muno magavana makineo mbeca iria marenda icio cietagwo equitable share ya budget so magavana no makameke campaign na meke campaign hari ma senator tondu ma senator wira wao ni guteithiriria thini wa devolution na guteithiriria county so ko ni governor tha ici ingianjia kurera ma senator witu ndimwire atiriri handu ha ici 420 turaheo ri thie mutwariririe tukinya okorwo ni 450 icio turenda ri kana okorwo ni 440 no ni hinya muno magikinyerio hau marenda wega ni ati thini wa thirikari ya Kenya ni kunegotiataga yes so bunge ngiuga ni twahitukio na senate yuge ni twahitukia ri ni sawa no mundu urathondeka budget tha ici ri ni treasury so wewe governor no agire no gutuma andu aku ona muingi kindu gitagwo public participation budget igithondekwo mathi mauge ile tungenda county ciheo mbeca ici tha ici nicio tha iria njagiriru cia kwarĩrĩria ũhoro ũcio haya nona uguo muga ati ni megubatara gukorwo makiguithia maseneta ririkana no kuri ona thigithigi agiko karatathi ga gatano nitwakoretwo tukiona maundu magithie na mbere nginya COG ni rangatheirie gukorwo igikinyia mbere ya kamiti ya kiria ya senate ni maretio bia na magakorwo magiconorithio na riu hena ikundi cia kururira ihoto cia umundu irauga atiriri ndugamano ino ri no muhaka ikinye muthia tondu ni rahotomia ki motungata ma devolution ndiraruta wira na njira iria yagirire kumanagia na ki na maundu maya na ningire ikundi ici ningi no irekirira nganja riri uhoro wigie magavana na waragania na maundu mau mothe tondu angikorwo wene ni maraheana mahakiri nigetha matigakorwo makihungwo mahuri angikorwo ni muno mekinyia mbere ya kamiti iciri guguikara atia niguo kurutika wira masenetari na magavana makoretwo mena ngucanio tondu masenetari mendaga gutuika magavana andu aingi mathiaga senate niguo thina mathiaga senate nigetha mathondeke ritwa makahota kurugama gavana hindi iyo ingi na ucokeririkane atiriri magavana especially aria mathiete tamu igiri ri
mageria kuhura mbica nä kä mageka thä inä wa åteti rä monaga no mathire senate rä u thia wakora nä macenjania niä ndä rarä seneta we rarä gavana gä thurano nä gekwo nä twacenjania angäkorwo nä må tiraiguithanagia hä ndä ä rä a må rarä itä-inä icio rä ona må ngä cenjania må tingä iguithania na nä kä wonaga maseneta matå raga haro na magavana na magavana matå raga haro na maseneta å ndå å rä a å ngä nä atä rä rä wä ra wa seneta nä gå chunguca gavana na gå tirä må ndå endaga gå chunguswo ona gwä na gå thia ndendaga ndä thå ire må mä å ta må mä ugä rä ria angä korwo tå raga wä ra wa gavana wanyu ndå rarahota wä ra rä no tå raga mwä taga thä inä wa seneti oke acokie ciå ria rä gå tirä ndä må ngä hotana so ngucanio ya seneta na gavana nä hinya må no ä gä thira tondå maseneta maingä maugaga atä rä rä andå nä o mena mbia ingiuma senate ingĩenda gũthiĩ gũtuĩka gavana rĩu ona mũndũ no agũthũkĩrie rĩtwa nĩgetha akoya gĩturwa gĩaku so ĩyo haro ndĩgathira hau kĩanda rĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na rĩu kũratuĩka athiriti ake rĩ marenda thayũ mbere ya Matiang'i athiĩte gũcera kana icera mwena wa Gusii kũ mĩena ya Kisii na amwe aria marĩtie nĩ mũndũ ũgwĩtwo senator wa Kisii Richard Onyonka gatagatĩ kangĩ makauga atĩrĩrĩ o marenda thayũ na makera andũ a mwena ũcio makorwo makĩiga thayũ na ngwĩciria mĩario yao yumanĩte na marĩa tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa magongona matiganĩte mũno makĩria mĩcemanio-inĩ ya ateti na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makiorotwo muno kana magitagĩtwo nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa marĩ kanitha kũrĩa Othaya Wĩtima marĩa makorirwo makĩyumĩria haya nĩ ũrakorirwo ũkĩona angĩkorwo nĩ mũthenya wa kiumia kũrĩa Kitengela mũcemanio wa senator wa Nairobi Edwin Sifuna marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere na mwanake ũmwe arakorwo agĩte nginya muoyo wake koguo ndiramenya kana hihi nĩ tũratanya gũkorwo tũkĩona ngucanio o yothe kana Matiang'i magĩtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mũcemanio ũcio kana thĩinĩ wa United Opposition mũndũ ũrĩa ũratangĩtwo mũno no Gachagua ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩra ateti rĩ na borithi especially borithi matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mwena o wothe hĩndĩ ĩno ya kũhũra siasa magĩrĩirwo gũkorwo me mwena wa mũingĩ na mangĩrwo nĩ mũteti nĩ tũroka kũhũra kambĩini itũra rĩna-rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgitĩra muoyo wa o mũndũ na kũgitĩra security na borithi ikoretwo cikĩremwo nĩ kũruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wa kerĩ katiba ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe gũcera kona o yothe ya bũrũri koguo gũtingĩtuĩka atĩ andũ a thirikari no mathiĩ kũrĩa guothe mekwenda na andũ a opposition matingĩthiĩ kũndũ na kũndũ so nĩ magĩrĩirwo atĩrĩrĩ thirikari ĩrwo atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa kũhũra andũ kana kũraga andũ kana kũruta andũ muoyo nĩ ũndũ wa ũteti na angĩkorwo hena borithi kana imaramari ciraruta wĩra ũcio mũũru rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya na nĩronire andũ makiuga IPOA yoera ikinya mũthigari ũcio ũroragire mwanake ũcio wa Kitengela na mũndũ wothe ũragĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ athiĩte rarĩ rĩ kana ũragĩtwo nĩ imaramari kana ũragĩtwo nĩ borithi andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio mũũru nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ tondũ tũngĩaga kũgitĩra thaa ici tũgĩgakinya 2027 tũgakorwo twĩ handũ haceke mũno kũngĩtuĩka oragani arĩa marathiĩ rarĩ na imaramari iria irahũra andũ na kũmatunya thimũ hatirĩ ikinya maroerwo so nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno na njĩra nene nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na kũgitĩra security ya andũ othe tukirora karatathi ga gatandatũ rĩ tukĩoherera ũteti hanini rĩ Nairobi Hospital nĩ ta kwĩna gathĩna kwĩna ngucanio ya ũtongoria na ũhoro wĩgiĩ nginya macira maingĩ makoretwo makĩyumĩria na rĩu kũrerĩkana atĩ mwaka wa 2024 thibitarĩ ũyũ rĩ nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ eta loss ya makĩria ma ciringi bilioni 3 wa mbere nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ makoragwo marĩ mandagĩtarĩ marĩa me gatũ na mandagĩtarĩ acio matikoretwo makĩiguithania gwa kahinda ka mĩaka 10 kana mĩaka 5 gũkoretwo kwĩna haro ya ũtongoria thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio tondũ kwĩna
ciama ta igĩrĩ kana ithatũ iria cirenda gũkorwo nĩcio cirarũgamĩrĩra. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya tondũ thibitarĩ ĩno nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria nene thĩinĩ wa bũrũri na nĩ irigitaga andũ arĩa me igweta na nĩ ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ mũno. No gũkorwo atĩ nĩ ũndũ kwĩna haro ya no gũtongoria thibitarĩ ĩno rĩ, no nĩ mũthenya ũngĩ magĩcagũra ciamani mwerũ, hĩndĩ ĩyo maikire ciamani ũcio ũngĩ wao nja, CEO atũraga igoti-inĩ makĩenda kũmũruta na nĩ aregire kuma. Andũ aya tondũ nĩ andũ athomu rĩ, nĩ metwo meke kĩndũ gĩtagwo AGM tondũ acio nĩo ene thibitarĩ. No thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna outside forces na kũratuĩka kwĩna andũ marenda kũgũra thibitarĩ ũcio nĩgetha merigĩrie nayo. Rĩu magathiĩ magatũma kũgĩe na mĩatũka thĩinĩ wa ũtongoria wa thibitarĩ nĩgetha merigĩrie na facility icio. So angĩkorwo hena leadership problem rĩ, nĩ kũgĩe na mũtaratara wa andũ aya maiguithanie, onakorwo nĩ igoti rĩ, macira marĩa mothe me igoti-inĩ rĩ, handũ ha ũyũ agatwara cira ũmũthĩ na ũngĩ agatwara cira kũndũ kũngĩ rĩ, macira mau mothe maneo jaji ũmwe na matuo na kĩhoto. Otherwise rĩu thibitarĩ ĩyo nĩ ĩkũgũa na yagũa nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mekwaga mawĩra na andũ aingĩ arĩa mathiaga gwetha ũrigiti rĩu marĩbũcaga gũthiĩ nja wa bũrũri gũthiĩ gwetha ũrigiti tondũ Nairobi Hospital nĩ ĩrĩ mandagĩtarĩ mega mũno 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 mũno. So thĩna ũrĩa wĩho atĩ na mandagĩtarĩ aya ene thibitarĩ matiraiguithania nĩ atĩ kwĩna andũ a kuma na nja maroka kuga atĩrĩrĩ, mũngĩrehe thigithigi thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno rĩ, no tũhote kũmĩgũra nĩgetha twĩrigĩrie nayo na nĩ tũkamũhe mawĩra. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Aya karatathi ka mũgwanja rĩ hau kĩanda rĩ, tũrona ũhoro wĩgiĩ nĩ twakorwo tũkiuga ũhoro ũcio na tũkĩgweta ũhoro ũcio na nĩ kweyumĩririe ũhoro wĩgiĩ mwanake ũrĩa wakorirwo akĩrathwo rithathi na agĩkua, na kũrerĩkana atĩ ona mwanake ũyũ rĩ, Vincent Ayomo we arĩ mĩhang'o-inĩ yake atĩ ona nĩ kũinũka ainũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũcemanio ũyũ wathiaga na mbere na hau akĩrathwo na rithathi. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nĩ ararĩ na ngwĩciria nĩ mũtumia na nĩ mararĩ na kana kanini ngwĩciria nĩ ka mwaka ũmwe ũguo, ona gatirakinyĩtie mĩaka ĩrĩ, na nĩ ũhoro nginya mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akũmithĩtie na tũtiramenya kana gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe ĩrekereirio by the way nĩ mwena wa thirikari ũkonainie na ndeto ĩno Mbũgũ. Wambere ũnyite atĩrĩrĩ, mũtego wa mbĩa wĩingĩraga mũndũ ũrarĩ ategwo na ũrĩa ũtararĩ mũtege. Koguo na gũtuĩka atĩ nĩ ũrainũkaga rĩ, na harĩa ũrageraga hararĩ na rally, ũngĩhũrwo rithathi rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamenya wainũkaga gwaku, andũ othe mageciria warĩ mũrũrũngano ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, borithi itiagĩrĩirwo nĩ kũhũra andũ rithathi live thĩinĩ wa political rally tondũ andũ aya ti mĩici, ti maramari, hatirĩ mũndũ maroria, matirabunja nduka, matiraiya indo ciene. Thirikari okorwo ndĩrakenio nĩ andũ marathiĩ kũrũrũngana rĩ, nĩ mahũrwo na baton tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte, kana methe njĩra ingĩ cia gũtũma maharagane okorwo nĩ tear gas. No mũtiagĩrĩirwo nĩ kũratha andũ especially handũ hatarĩ na ngũĩ. No ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ rĩu ngiuga atĩ we ndwarĩ ho nĩ kũhĩtũka wahĩtũkaga, tondũ rĩu rĩ mahĩtia nĩ monekire na thakame nĩ itĩkire na muoyo nĩ ũrire. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, ũthuthuria wĩkwo, mũndũ ũrĩa warathũkirie mũcinga ũcio rĩ, oerwo ikinya nĩgetha mũthigari ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na marũrũngano rĩ, mũndũ ndakanarathwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire angĩkorwo ndũrĩ kĩmaramari. Tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ, we have freedom of association. Freedom of association nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ Sifuna ũngĩthiĩ Kitengela wĩte mũcemanio rĩ, andũ mena wĩyathi wa gũka gũkũigua nĩ atĩa ũrenda kuga. Arabu nĩ tũrĩ political rights cia kuga atĩrĩrĩ, you are free to take part in a democratic process. So ndwagĩrĩirwo nĩ kũrathwo nĩ gũ take part in a democratic process. Hau hatirĩ watho na hatirĩ ũma wa mũndũ. Kana wĩ mwanake mũnini, kana wĩ mũirĩtu, kana wĩ mũndũ mũniaru, watho nĩ ũkũgitĩrĩte
na ndwagĩrĩirwo nĩ kũragwo kana kũrathwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhũra siasa cia opposition. Thengio mũno, na tũkehoka atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana, na tũkehoka atĩ thikũ cigũka, tondũ Kenya nĩ democracy, maũndũ maya matigũkorwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa ateti makorwo magĩcemania kana makorwo na mĩcemanio yao. Mbũgua, twarie ũhoro wĩgiĩ Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩratongorio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna rĩ, kĩahota kũritũhia maũndũ na ũteti mĩena ĩtiganĩte. Gĩkundi gĩkĩ kĩroka na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gĩkĩrũĩrĩra ũtongoria mwega, kũhũrana na ũkĩa, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre, ngarama ya mũtũrĩre nĩ yakorwo ĩgĩikũrũka, na kũng'ethanĩra na President William Ruto thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Mararehe kĩrĩa Rawlings Otieno arauga atĩrĩrĩ, the movement taps into Gen Z vibes. Angĩkorwo nĩ wonire mũcemanio ũcio wa Kitengela, nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno ethĩ, harĩ na kaũndũ ka Gen Z movement, hatiarĩ na ũndũ wa ũkabira warĩ ho. No rĩu maũndũ maya kana entrance yao nĩ ĩraritũhia maũndũ, tondũ menye twĩna united opposition, twĩna rĩu aya twĩna President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kũringana na history ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ithurano. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mwena wa mũng'ethanĩro wakorwo ndũraiguithania, makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ-rĩ kura citũ rĩ tũgũikĩria ũyũ kana tũgũcikia haha. Aya angĩ nao gĩkundi kĩu kĩngĩ nakĩo gĩkauga atĩrĩrĩ, kura citũ rĩ tũgũcitwara mwena ũyũ. Acio angĩ nao makauga ũguo, gũkona kana atĩ the incumbent nĩwe ũkoragwo agĩka atĩa, agĩtoria, tondũ nĩ mwagayania kĩ kura cianyu. Tũtiramenya Linda Mwananchi ĩgũkorwo ĩkĩritũhia maũndũ na njĩra ĩhana atĩa, hihi nĩ megũkorwo muthia makiuka na maiguane na united opposition mauge atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ thabarĩ ĩmwe tweherie kĩ haya mũndũ gwĩtwo President Ruto. Ũndũ ũcio ũngĩ Mbũgua nĩ ũhoro wĩgiĩ united opposition, tũtikoretwo tũkĩona agenda, matikoretwo makĩhota kumũkania agenda yao nĩ ĩrĩkũ. Correct. Haya tũtiramenya agenda yao ĩgũkorwo ĩrĩkũ, ũndũ ũrĩa hihi ũngĩcenjia maũndũ Mbũgua. Wa mbere no tene mũno kũmenya andũ a Linda Mwananchi harĩa merekeire, tondũ ũmenye mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ araiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ araikio nja wa kĩama kĩa ODM. Koguo andũ aingĩ arĩa mathiĩte kũmuona rĩ, ti kuga atĩ marĩ mwena wake, marathiaga kũmuona nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha, kũigua atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragia rĩ nĩ aikio nja nĩ mũndũ gwĩtwo Oburu Oginga. So uguo ti kuga andũ arĩa othe mathiĩte kũmũthikĩrĩria nĩ mamwendete kana me mwena wake. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ no tene rĩ, andũ aya akorwo marenda kũhũra ciaca cia mũng'ethanĩro rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kwaria na andũ arĩa angĩ me ciaca-inĩ cia mũng'ethanĩro, nĩgetha mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ agenda itũ nĩ ĩno. Na nĩ ũraiguire mũndũ gwĩtwo Oburu akiuga ithuĩ nĩ tũkũruta ODM thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio nĩgetha tũhote kũruta wĩra na thirikari. So angĩkorwo ODM nĩ ĩraima thĩinĩ wa Azimio rĩ, na Azimio nĩ ĩrathire mwena wa united opposition rĩ, mũndũ ta Sifuna angĩaga kwĩmenyerera rĩ, nĩ egũtigwo hana Njagatha. Tondũ andũ mekũrigwo atĩrĩrĩ, we wĩ nyama-inĩ kana wĩ rũũa-inĩ. So nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, thutha wa mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ, nĩ ngũmwĩra mwerekera ũrĩa ndĩrenda. Linda Mwananchi nĩ movement ya Nairobi. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, okorwo nĩ marenda kũhũra ciaca cia bũrũri rĩ, nĩ mathiĩ kũndũ kũngĩ ta Rift Valley kana Gĩthumo kana Coast kana Narok, mahũre ũteti wao nĩgetha tũhote kuona kana andũ aya mena ũigĩrĩrĩku wa kũigana wa kũhũra ciaca cia bũrũri kana marahũra ciaca cia Nairobi peke yake. Otherwise ũguo mahana thaa ici rĩ, no tene mũno kuga kana mena hinya kana matirĩ. Na ũmenye mararaid na tha cia kwĩrwo atĩ Sifuna nĩ araikio nja. Harĩa tha cigathirĩra rĩ, harĩa tha cigathirĩra rĩ, nĩ atĩ angĩ makahota gwĩka nĩgetha andũ makaimĩra. Okay. Aya, tukirona na njĩra nguhĩ mũno makĩria ngathĩti ya Daily Nation, turona ũhoro wĩgiĩ headline rauga push for Ruto Uhuru truce. Tukona mũndũ gwĩtwo Prime Minister wa kũrĩa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali
me hau kuu Ethiopia na nitakugeria arageria kurehe hamwe mundu gwitwo uria wari president Uhuru Muigai wa Kenyatta na president William Ruto. Atongoria aya eri kumariria mundu gwitwo president Ruto aingirire utongoria-ini ri monekanite mari hamwe maita manini muno makiria. Ndirona ta hihi mageria maya megukorwo na umithio. Wa mbere kwenda mucemanio wa atongoria a Afrika othe urathi na mbere Addis Ababa na nikuo aya maracamanitie. Undu uria ungi ni atiriri munene wa Ethiopia ri ni murata wa eri ni murata wa president William Ruto na ni murata wa mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta. Koguo no angenda muno andu aya eri makorwo makiguithania tondu Kenya na Ethiopia ni ikoragwo cikihura biacara na mangiguithania ri we ni egwika ni egufaidika. No rikane umwe thirikari-ini no nge Azimio na andu aya matiaragia ruga imwe matwarite mena ngucanio na ndigwiciria kamwira 2027 ni megukorwo maiguithanitie tondu haria makinyanitie ri ni ukuona haha hena uritu muno na ni hinya muno mundu ta Uhuru wa Kenyatta akiuga ni endorse President William Ruto to makoretwo matekwiguithania kwa kahinda karaihu. So no wega munene wa Ethiopia kumera atiriri inyu muri atongoria iguithaniai ni undu wa bururi wanyu na muteithie andu anyu. Koguo no kaundu kega no ni hinya muno gagikika. Okay. Aya headline nayo ya Standard irauga atiriri putting city on sale. Nakorirwo kiona maundu maria marakorirwo magithie na mbere kuria State House. Ni uhoro koretwo kiariririo no muthia ri nitawagiuka gukinyanira na undu uyu uraturikania NMS angikorwo no uririkane bugwa na Governor Sakaja na President William Ruto marakorwo makiingira thiini wa ngirimiti na riu Sakaja ri ni arakorirwo akirekereria motungata mamwe rugu rwa thirikari nene uhoro wigie ungania wa takataka uhoro wigie mabarabara uhoro wigie motungata ma mai na nona gukiri uguo Sakaja ni arakorirwo akiuga atiriri aca bado kiria county ya Nairobi no igukorwo na wiyathi nake president arauga atiriri muoroto munene wa gwika uguo ni gutigirira ati ni twateithiriria ithuĩ ta thirikari nene ni twateithiriria mucii wa Nairobi gukorwo kirugamirira Kenya thiini ya kimabũrũri internationally bugu. Undu uria wihonana wa mani atiriri Sakaja ni aremetwo ni kurugamirira na kuramata Nairobi. Tondu ngithi kundu kuingi kwina giko muno na thiku ici nginya crime ni yanjitie kuongerereka no ngirora wira uria Sakaja araruta rimwe ni ukuwaga. Koguo ri agiko thirikari ino nene ya national ni rona mundu ni araremwo ri no ingirire tondu uguo niguo kwagirire. Undu uria ungi ni atiriri ma MCA ma Nairobi ri aingi ni ya ODM na mathorete mendete kweheria Sakaja. Koguo Sakaja ni undu wa uguo Raila aratutigire ri ahota gukora hatikaine nene muno ni undu wa ma MCA kwenda kumuikia nja. Ona ko ni hindi maragicokire kuma recess ngwiciria ona matirinete kiumia kimwe kuma maima recess yao. No undu wa mani atiriri muingi wa Kenya ni wagirwo ni kuheo services iria ciagirire thiini wa city. Nairobi hana New York tondu wa riri no yo thiini wa thi ikoragwo na UN agencies tukoragwo twi city ithatu Nairobi New York na Switzerland etagwo Geneva. Koguo twagirwo gukorwo twirigie yo ya kuga atiriri ithuĩ tondu twina ciama cia UN thiini wa Nairobi ri ni twagirwo gukorwo twina city njega na uhoro wa mani ati Sakaja ni aremetwo na ni twagirwo gukorwo twina utongoria uria wagirire nigetha city irugamirirwo ni governor na county leadership itegutinda ikineana utongoria kuri national leadership. No akorwo thirikari ni ikuga thirikari ino ni ikuga ni tukumuthondekera bara ni tukumuhe mai ni tugwikira urigiti uhoro ucio ni undu mwega. Thengio muno makiria bugwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na gututeithiriria gutaukwo mamwe ma maria mekirirwo uritu thiini wa PD Standard oro hamwe na Daily Nation. Karibu. Asante sana. Nikenaga ni gukuona. Ona nitaguo thengio bugwa ni gukorwo hamwe na ithuĩ na ngehoka ati ni tugakorwo hamwe nawe ona kiumia giukite nigetha gutigirira ni twakorwo tukiuhigia andu aitu makorwo magitaukwo
utongoria ubatie gukorwo kimakinyira na njira ihana atia. Asanteni sana inyuothe ni guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria. Ica-inĩ nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North James Gakuya, tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ twakorwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ motungata maya gũkorwo ma Nairobi gũkorwo mamwe mamo gũkorwo makĩrekererio kũrĩ thirikari nene. No mamwe ma marĩa tũgũkorwo tukiarĩrĩria koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere kwananĩria hamwe na ithuĩ, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Urerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Kiumbia giki tafarĩri ni akauka mũrĩmi turarĩma ũrĩithi wa ngũrwe nigetha tumenye ngũrwe nĩ irĩ umithio na ũhũthũ wacio na ũritũ wacio ũhana atĩa. No must wethe irio njega na wakire ngũrwe wega. Ngũrwe ti mũndũ maugaga ciĩ gĩko no itirĩ gĩko. Mũrĩmi no ũkorwo na gĩko kũrĩa kũiga ngũrwe ũrĩa yagĩrĩire. Thaa mũgwanja hĩndĩ kario gakanĩte ngũrwe ciĩyoge cithambio wega na gũthambio ciugũ, macoke thaa 11 moke rĩngĩ mahate mahe irio 6. I guess ngũrwe ĩrarĩa gũkĩra ng'ombe. Ũngĩthiĩ mbucĩrĩ iria ciĩ Thĩka nyingĩ nĩ cia ngũrwe, ũtare cia ng'ombe na ũtare cia ngũrwe nĩ nyingĩ gũkĩra cia ng'ombe. Koguo ngũrwe ndĩrĩaga thoko. Andũ nĩ metĩkĩrie kũrĩa ngũrwe, ona yarumwo yaikio rũĩ nĩ Jesũ no tũrĩaga. Nyitana na ithuĩ nigetha tũthome na tũtaũkwo ũrĩithi wa ngũrwe na umithio wacio. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, tuthiĩte wega muno makiria gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahuka Rĩkĩratha. Nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ, tũkorwo tũkĩnung'a ũrĩa maũndũ mahana, ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra, mogarũrũku marĩa maragĩthiĩ na mbere muno makiria kaunti ya Nairobi kũrũmĩrĩra marĩa tũrakorirwo tũkĩona mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi. Nĩ tũngĩenda kũigua mawoni maku o ũguo gũkũmenyithĩtie
kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV, na beo urona gicera hau kugerera WhatsApp na ukorwo ukiaraniria hamwe na ithuĩ. Ririkana twi live Facebook oro hamwe na YouTube, koguo ona wi mihang'o-ini yaku no ugukorwo ugiturumirira na njira igwete muno makiria. Na mheshimiwa James Gakuya, mbunge wa Kuria Embakasi North, ni akorwo agikinyia. Na mheshimiwa, good morning, uhoro waku? Wakwa ti muthuku. Na gwitu gukira na kabura ndikara kwa nyene kurite. Ona gwitu ni kurite. Otherwise ungejetikiria no ndwere guo kwa ndwa kuria gitwa Embakasi North. Yes. Acio no metagwo ndekani. Mundu akiri hetagwo television-ini ri. No wega makiona guo gutotia andu othe tucemanagia o muthenya. Na ndikimendithiri muthenya mwega. Yes. Thegio muno makiria. Ningienda tukorwo tukirunga maundu maiganona, maundu matiganite. No tondu ukiri mutongoria wa kaunti-ini ya Nairobi ri, ndiramenya ni urakorirwo kirumirira maria mothe marathire na mbere muthenya wa ira, na ni maundu makoretwo makiariririo, na ni maundu ona mundu gwitwo Sakaja hau gabere, governor wa Nairobi akoretwo akigeria kuga atiriri aca maundu maya matiguthie na mbere. Hindi ria ndeto ino yeyumiririe ni areganire nayo muno na nginya akiuga ni fake news. No riu niturakorirwo tukiona kuria thigira-ini wa iregi mheshimiwa magikiranira ngirimiti na President William Ruto, na ararekereria motungata mamwe kuri thirikari nene, mamwe mamo ari uhoro wigie ungania wa takataka, angikorwo ni uhoro wigie barabara na mai. Maundu maya ni kuga atia mheshimiwa angikorwo no tutaririe, what does this mean kuri a Kenya na muno makiria kuri aikari county ya Nairobi? Mbere nene reke njuge nyamu citagwo transfer of functions. Mundu gwitwo Sakaja ona munene ni marageririe guthema gacira kau ga kuga ati county ya Nairobi ni ya release nyamu gwitwo faction imwe thirikari nene. No ngirimiti ndirari ya kindu kingi, irari ngirimiti kana marakometa coordination kana mekometa maritwa mariku utiru ndu matange mefatithia. No ni mawira thirikari ya county ira faction imwe iranengerire thirikari nene. Tondu wa mbere ni ati turaiguire horo wigi solid waste management kana horo wa takataka ucio thirikari nene ne yoya na koguo yoete kinya ruhonge ruothe rwa environment, igacoke koya matawa lighting, igacoke koya mabarabara, na igacoke karikiriria na ruhonge rwetwo rwa planning. Riu ndacũthĩrĩria riu county ni ta yeruta nguo yothe, tondu gĩtigũrwo faction iria ciatigwo ikĩrutwo county ri na ngawĩra wa parking na mathoko, ndikuona wĩra ũngĩ na gũkĩrogota rate. Wĩra ũcio ũngĩ wothe ũigamaine na gavana ri nĩ ũcio araneanire. Na ngĩenda kuga nĩ atĩ onakorwo president na mũndũ gwĩtwo Sakaja nĩ marageririe gũtwenderia atĩ nĩ county ya Nairobi ndĩkoretwo ĩkĩrorwo na njĩra nyega kana ndĩkoretwo ĩkĩbandwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũbandwo nayo. Koguo kuga atĩ mbeca iria ĩkoragwo ĩkĩheo nĩ thirikari nene itimeiganaga. Kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩagĩrĩire kwĩyũrio nĩ Mũnairobi nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbeca nĩcio citaraiganaga gũbandi services iria Nairobi irabatara rĩ, thirikari nene yoka gwĩka atĩa thĩinĩ wa ngirimiti ya county? Iti mbeca ĩngĩragĩcerithie ĩnengere county thiĩ na mbere kũheana services. Mwagĩtonya thĩinĩ mwapoku mwambĩrĩrie gũtuĩka nĩ inyuĩ na mwarehe mũndũ ũretwo Musalia Mudavadi atuĩke nĩwe ũgũkorwo arũgamĩrĩra thirikari nene ĩyo yahana joint venture. Na joint venture nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũbango ũcio no wa thirikari cierĩ, ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa warĩ wa Sonko. Ũguo noguo kũrĩ no kũbatithia marageria kũbatithia rĩtwa atĩ nĩ coordinated, na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo gũtirĩ coordinate wĩra wa gavana Mwaũriaki. Angĩkorwo thirikari ya Nairobi thirikari nene nĩ ũĩ wega ĩkoretwo ya underfunded, mbeca ciĩte billions nicio mũngĩrarehire mwongerere county ya Nairobi ĩhote gũkinyanĩria ikĩro cia services. Koguo ĩyo no njĩra ya kũgeria kũhitha andũ, no nĩ atĩ nĩ services iraneanirwo. Na nĩ marageririe mũno gũkorwo magĩtetera ũhoro wĩgiĩ atĩ mũbango ũyũ ndũhanaine na mũbango ũrĩa tuonete wa NMS. Wa mbere kĩrĩa ngwenda kwĩra Nairobi no kĩmwe, mũbango ũyũ ndũrĩ tiganu na ũrĩa warĩ wa NMS. Kĩrĩa gĩtanekwo
no transfer ya andå arä a metagwo staffs aruti a wä ra tondå staffs cigå ikara irio na må ndå wä tagwo governor no services iramontwo irabandwo nä thirikari nene koguo mamifund makabuatä rä ra magatigä rä ra wä ra å rä a marenda kå ruta nä o mararuta koguo wä governor rä kä rä tofauti no yo tu transfer ya gukorwo ati andu aitu matina andu a county matina twarwo thirikari nene megutigwo marĩ department ciao na no services icio ungirora ta riu ri Nairobi River regeneration hatire handu county ruta yonekaga hau nĩ thirikari nĩ directly no one era solid waste management kana woi wa garbages thirikari nene yokari ikurehe NYS koguo nĩ marori ma NYS na matinga ma NYS maruta wĩra ũcio hatirĩ handũ ta county ũrĩrutaga wĩra ũcio na ngorwo nĩ funding ya maguta rĩ ti county ĩrĩkĩraga maguta nĩ thirikari nene ĩrĩkĩraga maguta through budget ya thirikari nene ũngĩrora wĩra ũcio ũngĩ wĩra wa matawa thirikari ĩrĩugire nĩ ĩrauga nĩ yaruta mbeca kosa araugire 3.5 billion koguo rĩ no rĩndĩ mbeca nĩ mabangĩte kũrĩa irauma koguo ti mbeca igũikio akaunti-inĩ ya county nĩ mbeca thirikari nene ĩkũrehe direct ĩruta wĩra ũcio directly na koguo supervision rĩ ĩgũkorwo nĩ ya thirikari nene wĩra wa gavana no gũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ ũrarutwo koguo it's a joint venture no njuge kũu nĩ kũ-weekend kanjũ kana kũ-weekend county ya Nairobi handũ ha kũmĩrora kũrĩa ĩna ũkunderu mwĩkĩre mbeca kuo nĩgetha county ĩtigwe kĩ-faction ta county no rĩu mwaka mwamĩhama mwatonya mwathondeka joint venture na no njuge atĩrĩrĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ hegũkorwo he nokora mũingĩ mũno wa mbia tondũ ndũngĩtwĩra county nĩ ndabangĩte mwaka mũgima ũrĩa ĩrĩ gatagataga ciayo koguo budget ĩyo tũtinerwo kũrĩa ĩkũrirũkĩtwo ĩtwarwo county nĩ ndabangĩte matawa ma mwaka mũgima tũtinerwo kũrĩa ĩkũrirũkĩtio mbeca cia county itwarwo county nĩ ndabangĩte mawĩra mayo macio mangĩtũrerwo mairie na maĩ tondũ wĩra wa maĩ nĩ ũrokire na ndikiuga maĩ ndirĩ problem namo tondũ maĩ rĩ ona ũmũthĩ makoragwo marĩ under earth water na Nairobi nĩ ĩkoragwo na agency ĩtagwo Nairobi Water no andũ arĩa makoretwo mahetwo hoti nĩ katiba nĩ earth water tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkikinyanĩria ikĩro cia ngorwo nĩ maĩ ma kuma demu gwaka demu agorwo nĩ nyamũ iria ciĩtagwo siwa iria ciĩtagwo siwa iria njariĩ icio wĩra ũcio tũkoragwo wĩ wa county ũkoragwo wĩ wa earth water na njuge nĩ wega gũkinyanĩria ikĩro ta icio tondũ maĩ Nairobi nĩ makoretwo mena ũkunderu thirikari nene korwo hau no ĩtonyerere tondũ nĩ harĩ kinya handũ tũrabatara mbeca cia ndona na guarantor agĩkoragwo arĩ thirikari nene koguo ĩyo ndirĩ na problem nayo no services ingĩ ciĩgĩmainie na taru planning ũngĩnjĩra thirikari nene yoka gũtonyerera planning gĩkĩ atĩa tondũ planning rĩ ũngĩkĩmĩruta county ũmĩtwarĩra thirikari nene gĩkĩ atĩa thirikari nene ũhoro wa gũplan county ngwĩciria kũu nĩ kũingĩrĩra services na njĩra ndaihu mũno na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩreyumĩririe mũthenya wa ira nĩ rĩrĩ ici nĩ 8 billions thirikari nene ndĩratwĩra kũrĩa mbeca ici ĩrarutire tondũ budget line ndĩratwĩra handũ marakiugire atĩ mbeca ici tũrabangĩte cia kĩna na rĩu twaciruta haha nĩgetha ithiĩ Nairobi county koguo ndacũthĩrĩria ngakiuga hatirĩ na ũtheri ũigĩtwo metha-inĩ no nĩ wega tondũ ngirimiti ĩyo nĩ ĩretĩkĩrirwo no nginya ĩhũthĩre kĩndũ gĩtagwo procedure koguo nĩ ĩratuĩkire nĩ ĩgũthiĩ thĩinĩ wa county government nĩ ĩgũthiĩ kũndũ gĩtagwo chamber nĩgetha heo resolution no ndacũthĩrĩria ona ma MCA marĩa twĩ namo matihota kũria ciũria tondũ mambĩte magaikĩrio karati makerwo nĩ mekũheo kilomita ĩmwe ya barabara koguo matingĩũria kĩũria no wa mbere nĩ atĩ wĩra nĩ kũhotoma ũkũhotoma tondũ rĩu warehe thirikari nene yatonya thĩinĩ wa nyũmba gwaku yakorwo nĩ yaikarĩra gĩtĩ nawe gĩtĩ-inĩ koguo wa mbere kĩndũ gĩtagwo supervision ya mawĩra maya rĩ nĩ makũrigwo kana oversight ĩrĩkagwo nĩ county tondũ county mũrĩkaga oversight ĩrĩkwo ngoro ti inyuĩ mũraruta mbia na thirikari nene rĩ ĩrĩkaga oversight yatwa thĩinĩ wa county government ũguo ndakũra kĩũndũ gĩkĩ no ta kĩrĩa kĩa NMS na gĩtirĩ na ũtiganu no rĩu haha rĩ kĩrĩa gĩkũra nĩ mbia ikũra nyingĩ mũno tondũ itirĩ na oversight kũringana nawe mheshimiwa rĩ gĩtũmi kĩnene gĩa President William Ruto gũkinyanĩria itua rĩrĩ rĩ nĩ rĩrĩkũ
na hii ni urona ta hena kandi hithe yake uteti yake gukorwo agikinyaniria undu toyo na ihinda-ini riri ari mwaka umwe na nuthu guo mbere ya githurano. Mbere nene nĩ njũĩ ĩno tondũ wĩtagwo Capital City rĩ. President nĩoĩ atĩ kĩama gĩake umaarufu wake wĩ thĩ mũno thĩinĩ wa Capital City. Na no agerie kuentice aikia kura na gũkĩmonia thirikari nĩ ĩraruta wĩra na gũkĩmonia atĩ services nĩ iria ciagĩrĩirwo gũkinyanĩrio nĩ gũkinyanĩrio. Na ũcio ndirĩ na thĩna naguo. No kĩhoto kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, ici ti mbeca William Ruto aratũgĩrĩra handũ atĩ ciĩtagwo cia William Ruto. Ici nĩ igoti rĩa mũingĩ. Koguo nĩ igoti rĩa mũingĩ rĩa andũ a Nairobi. Na no agatwambe tũmenye ũndũ ũmwe. Oguo araugire Nairobi nĩ koragwo ya underfunded. Na no agwĩtĩkania nĩ underfunded. Tondũ ngĩkorwo ara generate over 60% ya resources iria cikoragwo ci basket-inĩ ya bũrũri, ĩgacoka gatuĩka ĩtigagĩrwo peanut atĩ ndĩngĩtigĩrwo kĩgĩna kĩngĩmĩigana. Koguo njuga mbeca ici itirogotetwo kũndũ kũngĩ, cirogotetwo Nairobi. Nairobi generate over 60%. Na ikorwo generate over 60%. Nĩ wega kũrora na haha nĩguo William Ruto korwo wĩ mũndũ wa gũteithia thirikari ya Nairobi wagĩrĩire gwĩka. Wĩna mbunge ĩtagwo national government. Wagĩrĩire gũtwara bill thĩinĩ wa mbunge kana motion nĩgetha to expand mbeca kana wandĩke gwa CRA arĩa maroraga ũheani wa mbia na ũrĩa cluster cia mbeca ihana. Tondũ no mateithia Nairobi thikũ ici mwaka na nuthu, nyamũ ĩgũcokera lapse mwaka na nuthu wathira, koguo no gũkua. No Nairobi ĩkorwo wĩna mũira atĩ nĩ underfunded. Gĩthondeke policy ĩgũkĩha Nairobi mbeca cia kũigana nĩgetha tiga gũkorwo atĩ ũroka gũpoku na magũrũ na moko thĩinĩ wa Nairobi, ĩkarĩricagĩrwo kĩgĩna gĩkũmĩigana kũringana ũrĩa hana. Mbeca itanarĩricwo gũthiĩ kũu kũngĩ mũtwaraga mwaciruta Nairobi rĩ, mũgatigana Nairobi mbeca ciao cimĩiganĩte. Na ndĩreciria kĩrĩa kĩngĩteithia Nairobi na William Ruto nĩ wega mũno ũmenye ũmũthĩ. Tondũ ũmũthĩ no oka gũteithĩrĩria mũndũ wa nyũkwa na nĩ njũĩ ĩno condition nĩ ũmwe ũramũheire, tondũ nĩ ũramenyire ena kandi ĩtagwo impeachment. Na nĩgetha impeachment ĩno ndũkamũinũkie, ũrakĩona nĩ wega kũmũriũkia na ũke ũheane subsidy ĩyo. Na niĩ ndĩ na ũndũ noguo, no ndũnaheana cure ĩtagwo permanent cure, tondũ ũngĩagĩtigĩrĩra atĩ nĩ wathondeka policy ĩgũhea Nairobi mbeca, wamenya Nairobi nĩ yagĩrĩire kũheo mwaka ũmwe birioni 80. Koguo no wagĩrĩire gũtigĩrĩra mbeca ikĩgaywo he mũbango mũrũmu wa kũiga Capital City kĩrathi kĩrĩa yagĩrĩire kũigwo ta Capital City, na nĩgetha heagwo mbeca cia kũmĩigana. No wamĩhe mwaka na nuthu ũcoke ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ yũke, gũtirĩ handũ twagĩa na continuity. Koguo ũhoro ũcio ũgũtũteithia gwa kahinda kanini mũno. Services icio nĩ igũcoka ireme, tondũ tarĩu woi wa takataka ndinaigua moiga nĩ gũthĩa igũthĩo. Tondũ rĩu moiga nĩ gũtagwo transfer. Transfer nĩ ũhoro wa gũcithamia na gũciethera kũndũ either ithiĩ thikwo thĩ kana cigĩtwarwo handũ hangĩ keheri-inĩ. Kũu ti gũteithia, tondũ kũu ũcio no wĩra wa kũhorania. Gũteithia takataka nĩ gũcaria mũndũ ũtagwo recycler, takataka igathĩo, takataka ici cikauma kĩrĩa ciagĩrĩire kuma, tondũ kĩrĩa ciagĩrĩire kuma, na mũndũ wa gũthĩa agathondeka mbeca iria arathondeka na gĩko nakĩo gĩkehera. No kweheria gĩko haha gũtwara Rwai, kũu to make solution. Namba igĩrĩ nĩ atĩ kũu Rwai watwara ũiga takataka gũtwarwo, ũmenye gũtũraga kwĩna caveat nĩ ũndũ wa andũ metagwo KAA, tondũ kũrĩa guothe kwagĩa takataka nĩ kũrĩ manyoni metagwo vulture iria nene, nayo nĩ raini ĩtagwo flight path, ndege igũka kũgwa. Koguo nĩkĩo Rwai yanagirio gũkorwo ĩgĩtwarwo takataka. Koguo yeciria no wega mũrore maũndũ na njĩra nene, tũtigatuĩke nĩ no hathara twatwara nacio ndege cionage thĩna. Na mũbango wa kuoya takataka, Mr President, ĩtĩkĩra, tondũ kũrĩa kũngĩ takataka nĩ gũthĩo ithĩagwo, ona gũkũ takataka ithĩagwo, no kũhorania takataka ũgaciruta gũkũ ũgacitwara Rwai cigekwo, tũtirateithĩka, tondũ ĩyo ti permanent solution. Look for permanent solutions. Utige kuhe andu kindu gitagwo short term, uhe andu kindu gitagwo long term solution. Hena horo wigie accountability, uhoro wigie tuge motungata maya ũratariria mheshimiwa nĩ maga gũkorwo makiruta wĩra, kana mati muikari wa Nairobi ndanakinyĩrwo nĩ motungata maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩkoragwo kĩorotwo nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county? Mũtu wa mbere ndakora rĩu haha andũ aya matuikia gĩũthi-inĩ kĩritũ mũno, tondũ ndakwĩra thirikari nene hau yokĩra yarehe mbeca cio thĩinĩ wa county,
ti mbeca rĩkagia thĩinĩ wa account ya Equity account-inĩ ya county ĩrĩtwaraga mbeca thĩinĩ wa services directly. Na rĩu rĩ thirikari ĩtagwo nene gũtirĩ kamĩtĩ ona ĩmwe ĩna ũhoti ya national government kana kamĩtĩ cia bunge ona ĩmwe ĩngĩhota gũthiĩ gwĩka oversight mbeca icio tondũ ciatwarwo thĩinĩ wa county government nyamũ ĩna independence yayo na nyamũ ĩno yao mandĩkanĩra agreement ĩno ndĩrĩ handũ ĩgũtwarwo bunge ya national government ĩgũtwarwo county koguo nayo county ndĩrĩ na power cia oversight ũrĩa mbeca iria cia thirikari nene irahũthĩrwo no mahotire oversight mbeca iria ciumĩte county government koguo haha hena rukuna na gatagatĩ kau hau nĩho mbeca iria ũragĩra tondũ hatirĩ na mũndũ wa oversight rĩu haha mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia no auditor general agagĩkũra maitho akimanya kana mbeca iria ciuma thĩinĩ wa national government kana nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa ciagĩrĩire tondũ hatirĩ na oversight ũgũkorwo ho ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene tondũ gũtirĩ mbeca ciagĩrĩire gũkorwo ikiuma thĩinĩ wa thirikari nene igaikũrũka thĩinĩ wa thirikari ya county na itiratũmwo ci direct fund ci county-inĩ ciatũmwo ci development in form of development na itirĩ na oversight hau kwaga oversight nĩ kuga hena rukuna tondũ mbeca ciothe cia mũingĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo oversight no haha hatirĩ na oversight tondũ county government moko mao nĩ marenge matingĩhota ku oversight mbeca ciumĩte national government nayo national government ndĩngĩhota ku oversight mbeca cikĩtio thĩinĩ wa county government koguo haha he rukuna gatagatĩ na au no mũndũ wĩtagwo auditor general ũngĩtigwo na powers cia kũmonta koguo ũcio nĩwe ũngĩtũteithĩrĩria. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo na moritũ mũno makĩria ona angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya Mike Sonko no kwari na moritũ gũkonekana hena ũritũ wĩhoho kana kũramata kaunti ya Nairobi na kwĩna amwe marendekithia atĩ kaunti ya Nairobi rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrungurwa yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩrungurwa thirikari nene hihi kũringana nawe mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio na nĩngĩona mheshimiwa gĩtarĩria atĩrĩrĩ Sakaja rĩ niwe ũraremirwo nĩ gũtungata kana gũkorwo akĩrekereria motungata maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ Nairobi nene mũno kũramata ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ ũndũ ũmwe na nĩ wega mũno gwĩka mathabu marĩa makuhĩ mũno andũ aya nĩ kũrega marega kũhũthĩra solution iria ciagĩrĩire kũhũthĩka tondũ ũngĩrora woi wa takataka nĩguo mũno ũkoretwo na ũcembe ũrĩa mũnene na ũngĩrora county government ĩhũthagĩra makĩria ya 2 billion o mwaka cia kũrogota takataka mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo igĩaka mabarabara kana ikĩruta wĩra ũngĩ tondũ wagĩrĩire gũcaria mũndũ wĩtagwo partner mũndũ ũgwĩtwo investor oke arehe macini ĩtagwo recycling plant mũndũ ũcio mwandĩkanĩre memorandum erogotere takataka Nairobi yothe tondũ takataka icio athiĩ gũthĩa nĩ mbeca arathiĩ gũthondeka tondũ ekwendia thitima iria igũtigara athondeke fertilizer na product iria ingĩ ciumaga thĩinĩ wa takataka koguo rĩ nĩgetha mũrigo ũyũ weherere county government ĩtige kuoneka ĩna uzembe wagĩrĩire mũndũ ũcio wĩtagwo investor akue mũrigo ũcio marori maya makuoya takataka meherere county mũndũ ũcio akue mũrigo ũrĩkũ mũrigo ũcio wa takataka wothe athiĩ marigiti arogota takataka athiĩ estate ciothe arogota takataka agĩtwaraga harĩa factory ya kerĩ kana recycling plant ya kerĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kweheria wonje na nĩgetha ũgasave mbeca ici 2 billion ũgatiga gũciteanga na tondũ ũici ũngĩrora mũno thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa takataka ũici nĩ mũingĩ mũno tondũ andũ matũraga harĩa Dandora Way Bridge ĩyo ĩtũraga na ũici kuma rĩa gũkĩire kinya no ona mũndũ ũratarĩrwo tani atĩ nĩ akuĩte tani 50 kana tani 100 na ngari yakua tiribu ĩmwe ũkarigwo ngari ĩyo rĩ ĩthiĩte tiribu 5 atĩa kana ĩthiĩte tiribu 10 atĩa ngari ĩmwe no ũgakora ngari ĩmwe harĩa nĩ ũndũ wokora ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ĩkũrĩhwo tiribu 10 na ĩthiĩte tiribu 1 mũthenya ũgakora gatinga gatindaga hau gatirĩ ũndũ kareka karehwo mathaa 8 na gatirĩ takataka kareka ũndũ kareka takataka oro ũguo kwa igũrũ gatinda mũthenya mũgima na gakarĩhwo koguo wastage ĩkoretwo ĩnene mũno na wastage ĩyo nĩ yagĩrĩire kũhingwo nĩgetha mbeca itige gũkorwo atĩ irora o ũguo tũhũ na wĩra ũcio wagĩrĩire kũrutwo nĩ county yagĩrĩire kũneana ĩnengere mũndũ ũcio wĩtagwo investor nĩgetha mũrigo ũcio mehererwo nĩ mũrigo ũcio gũtirĩ mũndũ ũkametia maguta marori gũtirĩ mũndũ ũkametia mĩcara ya marori mũndũ ũcio ũgwĩtwo investor akue mũrigo ũcio
permanently wira wa gavana no gutigirira takataka ria ndaitagwo o muthenya ni harogotwo na kiuria gukoro kwa takataka arara ni akuria mundu ucio witagwo investor nikigeto matakataka guku itina kuo muthi koguo njira yo ni ahereria hathara thini wa thirikari ya county ugicoka uthie kundu gutagwo matawa county igoro ni guciruta bilioni cigiri ni yagire guciria kuria kuiruria ndiagire gutura na matawa na macira metagwo KPLC yagire gwiciria horo wa matawa ma solar nigetha korwo ina independent itigare na biro cia gucoka kuria KPLC tarugerera Kiambu iraitite na kindu gitagwo solar na gutiri na problem Kiambu ni nene gukira Nairobi koguo Nairobi nigacigirira kanini muno ndungijira ati county ni iraremwo na hena mbeca nyingi maita 10 ma Kiambu ucoke guthiria ati service iralema service ticio iralema ni wonje wotha otongoria ria wikuo na njuga county government ona wamiona haha tumenaga andu aria makorwo metagwo officers no officers ira makoretwo me kanju kuma kanju ria yari kanju ya mbere andu acio ni andu very experienced na ni andu skilled ungimahuthira wega andu acio no maguteithie muno kumanage county no no riu thina no woka na kibago gia kundu kwara kumathikiriria ukora woka na terms and conditions andu makaremwo ni wira magakwirorera koguo ungibanga mubango mwega county no wera ni kurutika ucoke uria atiriri wari gwikira matawa ma solar biro cia kucia KPLC ni ciathira koguo ndugucoka gutukorwo na murigo wa kuriha KPLC ucoke umagare uthie agoro ni ruhonge ru rungi tondu ndigwiciria planning ina wonjona munini tondu andu planners makire kuo no kire wagire gwika ni gutigirira andu akuru ni mareka planning ire yagirire na supervision tondu ngirora taru waki wa manyumba tuona nyumba ni ciakwo ni cia mamoka nyumba ni ciakwo ni cia mamoka no ciikagwo guo niki tondu tuona ruhonge rutagwo rwa structural department ni yo nyamu thutha wa gucorerwo plan yaku ni approve ni kanju ya approve gakura ni twakwa approve ya gorofa 10 no koraga thutha wa gorofa 10 ri approved no ongerera ingi ithano iguru icio ithano iguru ugathie itari approve ukaria uga corrupt na mundu witagwo officer wa kanju akaria gituiku giake ugakora approve gorofa ithano itiri approved no ni ciakwo na gutiri mundu ukuria kiuria no ukariganirwo atiriri cuma iria ekumite thi cuma yo ndi na cenjia no yo nigetha ku uritu ucio wa gorofa 15 tondu cuma yo utaritwo ya gorofa 10 no we wamigire gorofa 15 koguo mundu uyu agatuka corrupted wa structural agetekera corruption iyo yikike igakika na investment mugatwara garama nene muno tondu finally uritu wa kira na iguru cuma ici remwo ni go sustain nyumba yo no kuikuruka gathi koguo uhoro ucio wothe wikikaga ni undu wa kwaga proper supervision na andu gutuka corrupted koguo kire wagire gwika ni gutigirira department ciaku ciothe cia account ni ura supervise na wina andu angi metagwo supervisor aku angi magire gu supervise aciangi nigetha wakorwo ati kwina monitoring irekwo ati ndukwa agoro no hogoro rwa structural wina engineer uria wagire gukorwo ni overall engineer nene aratigirira wira ti office araruta ni arathie ground gu supervise kiria kirekeka no mheshimiwa angikorwo guo ratariria angikorwo ni miaka iyo ri angikorwo ni wambatiria uguo rauga ri ni wongerera ingi ri igutire na aria marugamirire koguo niki gitumaga uhoro wigi accountability ugakorwo wi na hinya uguo munene mwakiria ati gutingimenyekana acio nio meka uguo koguo ri ni makinyo igoti-ini ni mathitangwo koguo uhoro ucio ndugukorwo gicoka gutire ndu utamenyekaga no thina na munene ati ikinya riria agire kuo no rimwe ni gutigirira ati we agoro no guhetwo supervision wa nyumba ino we no wagire gutuka gukali responsibility no ndungimenya guikara atia tondu tau nyumba ya momoka no hinya muno menya ya momoka ni undu wa gukorwo ni gukiritie gorofa ndugikire thiru ni gu ikurikia kogwa ndungimenya yuma ya gorofa 5 kana yuma ya gorofa 10 no cross supervision ni gwikitwo na mundu uyu wagire gukorwo agisupervise nyumba ici akarega utuka compromised koguo nyumba gakinya haria level yagire gukinya angoro ni gucenjia cuma tondu mwaki wa nyumba enda ya gusave koguo ri kuria kwagire kuhuthirwo ni D25 ekwenda gwikira D16 ekira D16 danatorana na structural plan area yuma approved ugigeria wewe watuka compromised umenya wa compromise kinya dola magaikara nyumba yo tondu mwaki wa nyumba arenda gusave
na asave ndari na arariganirwo ati nyumba iyo yake no ire mo gustatin uritu wayo na ongorora nyumba icio nyingi cikurukaga ikagwa muno ni ciuma itumaga na baigire ne kwa supervision ya curing koguo nyumba iyo mahinda maria yagire gukiwa eheo tondu 21 days ndwangunya nyumba hura slab ureke slab ikare 21 days iterio mai o muthenya igatengerio igakorwo nyumba iyo igithie thikũ 15 ne igirirwo slab ĩngĩ iguru nyumba itakiwite na hatire na mundu ra supervise uguo that supervisor team niwe tumaga tuone mathina maya no gakora na wandu acio mathi site matire no ndu munene mathi makora maringo kire maringo o magakura magathie magatiga ugwati ukioneka koguo kire kire bata no streamline services no tigirire kwina andu in charge na mundu ori take responsibility nigetha kwahitana wakuithia mundu murigo ona wi governor watie gutindaga office ona wako magara ugathie kuona uria maundu marekika na nigetha ona we ugakorwo ati ni urata kuria kiuria on what we call site level no ngorwo we wira waku no iratathi na ndurathie ground ugicoka kora ni tofauti na maratathi mane urahitukia nĩ tũcoke hau ha ũhoro wĩgiĩ motungata ũrĩa maũndũ mau marakorirwo magĩikara mũthenya wa ira hena ũhoro wĩgiĩ public participation na ũndũ ũyũ mheshimiwa nĩ twaragia kaingĩ mũno makĩria no tũkona atĩrĩrĩ ona twaria rĩ hatirĩ ũndũ wĩkĩkaga aikari a Nairobi nĩ marabatie gũkorwo magĩkuruhanio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ harĩ kuoya mawoni mao ona rĩu no nginya moe ndigwĩciria nyamũ ĩno nĩ complete ĩtarĩ na public participation guoguo no mũhaka ona kana county government nĩ gũthiĩ ĩhĩtũkie solution ĩyo it is subject no nginya mathiĩ kwĩ mũingĩ naguo mũingĩ mawoni mao rĩ nĩ magĩre mawoni macio marĩkia kuoywo makarwo mawoni macio na kinyi no tigũtwaraga public participation at just for the purpose of public participation nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ mawoni macio ma mũingĩ nĩ marutithio wĩra koguo mũingĩ wa Nairobi ũkiuga nĩ wetĩkĩra nĩ ndikũgiria no mũingĩ wa Nairobi ũkiuga nĩ warega rĩ ĩyo no nĩ yagĩrĩire gũtuĩka respected tondũ nĩkĩo wathiĩ kũmoria kĩũria na tondũ nĩ wene rĩ reke anja yao ĩgatuĩka nĩ ya carry the day no rĩu mũtino nĩ atĩ tũrarĩ na public participation ya kũingata Gachagua ĩkiuga akorwo nĩ kũingata Gachagua kuva ndereva kuva makanga no finally bunge yekire ũrĩa kwenda no ndekire maoni ma mũingĩ koguo no wega mũingĩ ũrĩa mũingĩ woiga tũgathikagĩrĩria tondũ hatikĩrĩ bata wa public participation akorwo kũtwara public participation na ndũgũcoka kũ-implement kĩrĩa public participation yahĩtũkia ũguo nĩ gũtera andũ mathaa ũguo ingiuga nĩ wega mũthikĩrĩrie andũ a Nairobi ũrĩa maroiga na mangĩmũhe go ahead no mũthiĩ na mbere no Nairobi mangĩmwĩra matikwenda ũũ kana mekwenda ũũ nĩ mwagĩrĩirwo gwĩka amendment kũringana na ũrĩa andũ a Nairobi mekwenda mbere ya twehereirie ũhoro ũyũ rĩ hihi nĩ tũbatie gũkorwo tũgĩtanya andũ amwe gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ tondũ hena maũndũ maingĩ marigicĩirie angĩkorwo nĩ legalities angĩkorwo nĩ ũgacĩru wa gĩgatiba maũndũ-inĩ maya mothe nĩ tũbatie gũkorwo tũgĩtanya process ĩyo angĩkorwo kwanza ndĩgũthiĩ public participation no nginya ũkore andũ mathiĩ igoti-inĩ ũngĩrũga public participation it's not complete na number 2 nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩkĩ kĩa funding tondũ hatirĩ na ũthererũku mũiganu ũtirĩ na ũtheru mũiganu wa kuga atĩrĩrĩ funding ĩno rĩ ĩrĩkagwo atĩa accountability ĩrĩkagwo atĩa hau naho hena nduma koguo no hau no kore mũndũ ũthire igoti-inĩ nĩ ũndũ wa clarity ĩyo tondũ it's not well clarified na njuge finally njugire angĩkorwo thirikari nene yonete county ĩno ĩna wonju wa funding ti gũtonya kuona magũrũ mao na moko magĩrĩ kuongerera mbia thĩinĩ wa system ya county nĩgetha county ĩgĩtindie no ĩheo mbeca cia kũmĩigana no rĩu woka kũmĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngwĩka wagĩrĩirwo gwĩka nĩkĩ ndũikare o gwaku ndũnengere mbia angĩkorwo nĩ resources ũramenya ndina nacio rĩ ndũnengere resources tondũ ndĩkĩrĩ ĩno wakĩrĩ county nĩ thirikari wakĩndehera thirikari ĩngĩ yake nĩ gũkoretwo uga atĩrĩrĩ atĩ president rĩngĩ arekirio nĩgetha ahonokie Sakaja ndakahagũrwo nĩ MCAs nĩ ũrona ta mũthia Sakaja ekũrĩkĩrĩria atĩa kũringana nawe nĩ ũrona ta egũkinya handũ ahagũrwo ta governor mbere ya tũkinyĩte 2027 in fact rĩu kĩrĩa kĩrakoretwo kĩhotomete mũno nĩ services na thirikari nĩ yoka gwĩka subsidy ĩyo ndona mũndũ wĩtagwo William Ruto
gacira karia agera nega kuhora undu uto Sakaja minyororo impeachment kogo digwatera impeachment yo githina mbere that impeachment is as good as dead. Ndirauga uguo tondu county ya Nairobi ni county ikoretwo na maundu maingi muno makiria morito maingi muno makiria ma utongoria bukonekana ati mutongoria uria waingira hau no muhaka akorwo na mathina maingi muno makiria weakness nene muno makiria kuringana na atongoria aria makoretwo ho tugiuka uguo tukiambiriria na Kidero tugiuka uguo ikoretwo eri kumheshimiwa na atongoria udora wa mbere reke atiriri county no ikoragwo na bloated workforce koguo mundu othe witagwo governor ikorwo ciria oka nigetha akenie andu ake amandikiri wongerera uritu witagwo wage bill iguru wa wage bill koguo ni njira imwe mune ikutuma andu acio magata makinya tondu ka ukona mundu ni ongerera andu ta 2,000 kana 3 ngiri oka kundu kuma bloated already handu huthire andu aria wakora kuo maruta wira ri na ni iganu kuruta wira makwa service urenda kurehe jeshi ingi yaku nigetha makenie we support andu aku metagwo supporters umakenie na gutire mahitia no yaka kumakenia no agire kumakenia aikorwo we na surplus no tu ikorwo ndurarogota nginya cia gukuigana na no gukenia andu na nduri na cia kumaigana. Number 2 magacoka magakorwo mundu ni atiga project ile ciake agathi gutahirira project ile citagwo popular projects taru ngorora Dishina County Dishina County ri ni kiru kimwe mundu witagwo Sakaja akumetie muno no ucio ti wira wake gikatiba wira wake ni ECD wira wa roho rwitagwo civic education education ya itagwo ya githomo kia primary na secondary ndari handu arokira koguo ri basari cia heanaga ndari handu arokira no maciika tondu marenda guka project ira popular nigetha cia mahekirwo to political mileage no ndwambete kuhingia mabataro maku maria katiba ikuhete wike watika thabatari itari dawa ugatiga barabara na marima ukamba guthii kuheana basari ugathi ucoka guthii kuheana Dishina County honge iria citakwagirire na gatiba na iria tari ciaku uga gutiri mahitia ma guheana basari ni wega kuheana gutiri thina wa kuheana irio ta icio ni wega kuheana no icio ndakura ciagire kurehwo thini wa nyamu itagwo surplus ni wikite maria mangi maku mothe makaiganira ugatigia mbeca ugu mbeca ici tondu surplus iri no hota kuheana basari na no hota kuheana irio ta icio cia mathukuru no that is what we are moving away from what the constitution has mandated you ugathie gutahirira kado tondu renda maundu macio popular ukenie muingi no wakenie muingi ri ground watiga maira maku no maharaganu tondu muthe ungirora turenda thibitari itagwo Margaret Kenyatta thibitari yo ni ndakire Kariobangi thibitari yo ina itanda 320 thibitari yo Uhuru akinuka tukimehingura tugitiga thibitari yo ni twamenengera KNH Sakaja aroka arona no wega athie na William Ruto na ministry ciake thibitari yo Ruto KNH icokerio county na aranengerwo thibitari yo aramera ni down irakua utha ici ri icoketio KNH ugo mibango ni tuke mibango mirumu na mirango woka wakora mibango ugatie gutahirira mucuthi nigetha woneke toreka ugatekera kuhe maundu time. Number 2 reke ngwire thina uria ungwikwo thirikari ino yitagwo county government ni aregire kuri handu projects yao ni maregire gukariha iria current ona iria cietagwo pending bills na governor akinuka atikaga pending bill ongerera kiuria kiria kinende uragia ni riri wewe mundu witagwo governor uretekera guthii gwika tender beyond kiria urogotete niki tondu mundu amanajaga mucii wake kuringana na kiria na indo iria nacio koguo wagire wakorwo ni mwaka uyu ukona mwaka ugithie quarter tondu project ciekagwo quarter eno ri mbeca iria tunacio thirikari nene ici mbeca iria turogotete ni ici koguo turihite maundu maria maitu ri twina saving ino ya gutwara thini wa project koguo ngithi gutenda project uratenda project iria wina mbeca koguo mundu ucio witagwo service provider wamuhe project kana wamuhe tender ya gusupply ni ukohota kuona mbeca kumuriha no riu wea meda maundu macio ma popular macio ma popularize ati
utende uyurie mugatheti ngima nduri na mbia ugacoka andu makaruta mawira makaga mbeca cia kumareha mawira macio magatigwo mehoite relevant magatiganirio mawira maingi tikauticiikaga ni tu tucoka kuruta mawira macio taru kwa barabara ni cio kaikaheo andu magacitiga irio gitina na ni cienjirwo gugituhandiko gatura thecaga andu maguru thutha wa mieri 3 kana mwaka ngacoka guthi kumoria mareke barabara ndimirikie to ne atigirwo guo na igwakwa koguo maundu macio ni makwaga ni bad planning so we have a prudent planning nigetha ukamenya ukirelease project ile wa release wina mbia cia kuigana kuriha wacoka warogota kuote wengiri ugatenda maria mangi tondu gutirika kundu county irathi ugathie na systematics ati undu uri ureka ni urakuhotithia kuriha andu acio mbeca ciao on the spot mutakugiana nao na marikia project icio ciaku gutire kurugama tondu wina mbeca cia gwika atia cia kumareha angorwo ni pending bill icio ciekuo icio mundu akora isikia accumulate no wega kwareria na thirikari nene to taru bill cia Nairobi almost 120 billion 120 billion ni gutire governor ngehota guka ahota kureha 120 billion na age kondu ngi Nairobi no ni mwagire gucira na thirikari nene tondu maundu maya no amakora na mekuo ri na nduri nduri meka wi governor ri koguo no wega gucira na thirikari nene urora to thirikari nene ira kuiguira tha ithe kuongerere mbia kana itikire kuoya mathiri maya nigetha mathiri maya makuhorere nigetha hote gwika maundu meru kana thirikari nene mwirana nayo reha tutaithie kureha nuthu ya biro ici na ithu turehe nuthu na uthondeke na andu aku wikire budget mbeca cia pending bill nigetha thutha wa quarterly ukahota ku reduce mbeca icio ukahora na gukira kuongerera pending bill na njira yangu ukira njira iyo ni ukahota gukorwo finally ni wa reha pending bill cia andu na project ciaku ni irathi na mbere na hena kaundu wangwetwo horo wigie mawira gukorwo make overlap agikorwo ni wira wa governor ukonania ndewerera nginya wira wa mubunge agikorwo ni wira ucio ungi akawerera wira wa mutongoria ungi tugukinya ha mheshimiwa gutwiki atiriri ati atongoria itu ni marumirira wira wao uria ugite gigatiba ati uyu agikorwo gwe wataririe Sakaja hena mawira akoretwo akiowerera tondu nimo popular ni mumekuonekana ni muingi gugubatara gwikwo atia Kenya nigetha o mutongoria akoragwo akiruta wira uria wi wake in fact ugira magavana mothe ni marari bara na mundu ucio witagwo mutumia ukoragwo akiduna budget na control budget na ni aragiritie mbeca icio ithie kundu gwitagwo basarine tondu kiwatho ni oyi citiagire kuruta wira uriku wira ucio no ni marakorirwo magiteta muno na finally ndiona ni amarau uhuthira mbeca icio no kire kwagire gwikwa ni gutuika strict akorwo ni budget controller atuika strict ati andu ni maruta mawira maria mamagirire na aikorwo county we budget controller no wamenya ina surplus iri ndogire kumigiria ikete no tikorwo ati county ona ndirahota kwirira kinya mathire maria mekuo current na ndirahota kwirira maria metagwo pending bill na ndirahota gutahirira gutwara mbeca ici kundu kungi njira ni njira tondu undu gwitwo budget controller ena power cia gwikira kihingo kiu koguo no agikire na taru ni njui ni pressure araheirwo no mostly kire akorwo araheirwo pressure from above thutha gavana guteta muno na ndĩreciria thirikari yagire gutuika strict ikareka county iruta mawira maria mayo nayo irute mawira mayo tondu taru aikorwo taru urauma thirikari nene uke uteithiririe county ri county ni kikira gitumetike mawira mayo yabe kuruta mawira maku thirikari nene yes ndiabe kidirie ithirie mayo iti utinde gitahirira no urathi kuruta mawira ma thirikari nene na kinya ndura maku nduri wikite nduri ro atakataka gutire mai siwa no irahura no urenda kwamba guthie gwika maundu maria popular nigetha politically woneka kuri undu ureka so nitwagire gutigana na moro acio metagwo ma populism tutigirire ati ni wira turarutira muingi kuringana na katiba yugite thenge muno makiria mheshimiwa ithu no gweterera tugukorwo tugieterera uhoro ucio uria maundu megukorwo magikara thiini wa county ya Nairobi ni wega tukorwo tukiherera uhoro ucio tukorwo tukirunga uhoro wigie uteti uria ukoretwo ugithii na mbere guku bururi-ini na muno makiria United Opposition muri okuo ithu turomereirie muno Kenya turomereirie muno na tutire na nganja twanyitana uguo na andu makorwo me kindu kimwe andu me solid
gutire kundu matangithi no ni njui ati na thirikari no nginya ikorwo itari muno kugeria gwaturanga andu tucunji iriona gatheti igitwira haha kuria Ethiopia mundu gwitwo prime minister ni arageragia gukirehe hamwe mundu gwitwo former president na the current president na njuge iyo no njire mwe ya kugeria gwaturania tondu Uhuru already ni arutite indicator na akonania we emukiro uyungi no nake mundu gwitwo William no arageri kumuhita na ino no njira gwiciria divide and rule na ndreciria tondu Uhuru muthamaki ukoretwo bururi na niyo kiria bururi urabatara na niyo haria Kenya agire guikara ni njui bende gucenjia makinya ona angituika mundu wa kuhona njira nene atia na njuge United Opposition gutiri kindu ta nganja ingiaga gwatukana irehe third force kiria mutagore munene na thirikari nene ikumagira ni ati ni njui ni meguthondeka trap na trap ure mangegeria guthondeka ni trap ya kugeria gacira ga create third force tondu kugia na third force ni ati riu gutiri undu ta nganja William ne kugaragataga atagati tondu ona nyunu ma confuse wa Njiko ni arigwo kana ni Kamau kana ni Njoroge no andu maikorwo me solid matuke timu imwe agondi timu teno ito sprinter group ino ironeka itongoretio ni Sifuna na timu yake matikagerie gutuika ati ni andu mekuhwo kana mone ta rio mena kioneki gia gutuma makinye gutire mundu ngikinya no mothe haria tukinyite gutire ndu ngituma weherie William Ruto giteini aikorwo we sprinter no muhaka andu macokererie nguri kuri mwe na moige atiriri thiini wa guhotana a cause no nginya uko na sacrifice umu no nginya utikire ati wewe mwaga muno na no utongorie na no hote no ndungihota we wiki koguo no wega andu macoke magomane ma njira morani atiriri tondu no muthuri turarwa nake ni Goliath ni mundu wina hinya biu tukuhuthira Daudi atia nigetha tuhota kuona mundu thithi tuhota kumuringa kigutha kimwe na tuhota kumurunda na kigutha kiu ndakwira andu ametagwo United Opposition manyitana mahana thimiti kana rami gutiri kundu magutoro ni William tondu ni omena andu na politics ni numbers na ni racothirwo numbers ciigite wabe ciambire ni gitaru ya gatagati na nakeitore ni metekere kuya kura matiga kuigino kura na kura ni gukorwo cigithie matura-ini kuma mweri tuguthie mweri 29 koguo no wega mwetekere mutokorora rithathi ya guthie bara na gutiri rutanganja kweheria thirikari no ya William tondu ni ati gutiri mundu toy mathina maria twina momuthi ona mwana ule munini muno wa miaka 3 ina riu ni amenya mathina ma William koguo everybody is aware na ndĩreciria it's a concerted effort ya ithuothe tunyitane twirane atiriri ati kamuingi koyaga ndigi na nigetha twi kamuingi twendere no tumingaure hatiri ndungi na ndĩreciria gutiri ndungi tuma tondu gutiri muraika ungihota gwitwara njire wiki koguo nguga ciama citu gitigitagwo kana kura itagwo ya popular vote ya presidency tutigirire tutiri na ma president Mary president wa gwitå kora ri umwe ciama guku ngi ni igiane no kura itagwo popular vote ya president tutige William Ruto face president umwe tukahotana ndiramenya kana tondu ni mukoretwo mukiona uria mundu gwitwo senator wa Nairobi akoretwo agiuka mucemanio ucio wakorirwo githii na mbere kuria Kitengela na andu aingi muno makiria magikiyumiria na of course ona nywe mwe mungethaniro ni murona na ni murerorera uria maundu marathie na mbere hihi mwina mubango wa gucemania na atongoria acio a Linda Mwananchi ndĩreciria ngĩrora mundu witagwo former president Uhuru wa Kenyatta ri turonire ena meciria ma ku revive Azimio na ndĩreciria hakwa mwene kĩrĩa kĩratũma oikinya rĩu ri kuringana na niĩ ndĩramuthoma politically tondu tutikiaranĩirie nake no ndarora idea ĩyo ri ngona nĩ idea ya guthondeka safety net ya sprinter group ĩno tondu nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Karuri niwe waheirwo gĩtĩ gĩa secretary general Karoso akirehe ta party leader na akirehe ta chairman koguo gaba ngona atiriri timu no ya Sifuna ri ni arugamirwo ni Karuri tondu akiri part of that group koguo kuga kuria kugihitana ri no mambe mecokaniriria hau Azimio yao na mangihota kwamba gucokaniriria hau Azimio yao ri no tuhota kwaranĩria me hau
matari tondu ideology nä mwe tondu umuthi nä atä må ndå gwätwo Sifuna ona angätuĩka ndekũingatwo kĩama kĩa ODM kũrĩa akarĩkĩria ndangĩrĩkĩria kũhe mũndũ wĩtagwo William Ruto a second term. Koguo meciria make na think tank na kĩndũ mindset nĩ atĩ William agĩrĩ gũkorwo ainũkĩte ta ira. Koguo meciria macio no mena Kalonzo, no meciria marĩa mena Gachagua, na no meciria marĩa mena twĩnamo, na ndĩreciria no meciria marĩa mena Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Meciria macio mothe marehwo hamwe no maturanĩrwo mũingĩ wa Kenya ũthiĩ njĩra ĩmwe. No tũngiuga ta rĩu mũndũ wĩtwo Sifuna ũbiru ta rĩu watuĩka strong atĩ no ũthiĩ thabarĩ wĩ wiki ndũngĩkinya. Tondũ ona mũndũ wĩtagwo Raila atũrĩte ateng'erete wiki na akaremwo nĩ gũkinya. Tũramonire Raila arathire na arongererwo hinya nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mararemwo nĩ gũkinya. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ no mũhaka mũkorwo me a strong team nĩgetha mũhũrane na Goliath. Kũringana nawe rĩ, mũndũ gwĩtwo Sifuna ũguo okĩte nĩ aiganĩte kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president? Ũndũ ũrĩa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo. Sifuna na ũhoti wa kũrũgama gĩtĩ kĩa president, Gachagua na ũhoti wa kũrũgama gĩtĩ kĩa president angĩehererio mathitanga make. Mũndũ gwĩtwo Kalonzo ena ũhoti ũcio, Matiang'i ena ũhoti ũcio, ona Mathakaro ena ũhoti ũcio. No acio othe rĩ no mũhaka maikare thĩ moranie atĩrĩrĩ no tũkũpiki kuma haha na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tondũ rĩu Sifuna wĩ wiki ona ũngĩthiĩ wĩ wiki ũguo kinya mũico ndakwĩra kĩrĩa weka no Ruto wahota kũmũteithĩrĩria gwĩka atĩa gũcoka gĩtĩ-inĩ. Koguo njĩra ĩrĩa nene nĩ kuuga atĩrĩrĩ kana ndĩ na andũ ona angĩ mena andũ ona angĩkorwo nĩ oneka ta wĩna andũ aingĩ gũtũkĩra no ndũrĩ na andũ othe. Tondũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩenyũ na kĩenyũ nĩcio ciĩkaga atĩa. Koguo twagĩrĩire kũrehe force ya Sifuna, force ya Kalonzo, force ya Matiang'i, force ya Gachagua, force ya andũ acio angĩ othe hamwe tũmĩrehe metha-inĩ ĩmwe ĩtuĩke solid. Kĩrĩa gĩire gũka nĩ gũka kũnegotiate metha-inĩ, moke maikare metha-inĩ na andũ arĩa angĩ, oke ta principal macire na principal arĩa angĩ, na out of that merana nyama ihana ũũ tũgũthĩra system ĩno nĩgetha tũcarie flag bearer. Koguo rĩ Sifuna ihinda rĩrĩ ti rĩaku kana we no ũtuĩke gĩkĩ na ũrĩa ũngĩ atuĩke gĩkĩ. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ĩgĩtũma tũhota gũthiĩ. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ there has to be a sacrifice tondũ gĩtĩ no kĩmwe gĩtingĩgĩa na andũ atano. Koguo andũ atano no nginya meheranĩrĩre matige ũmwe. Na ndĩreciria njĩra ĩyo rĩ onake Sifuna ti mũkunderu wa meciria wa gũkorwo atĩ nake ndarĩ na ũmenyo ũcio. Koguo onake nĩoĩ atĩ ndangĩthiĩ thabarĩ akinye wiki atũrĩte na Raila na matirĩ mainũka na gĩtĩ. Koguo rĩ ona ũmũthĩ gũthiĩ wiki ndũngĩinũkia gĩtĩ no nginya ũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ nĩgetha gĩtĩ kĩoneke. Kwĩna amwe hihi marauga atĩrĩrĩ hena guoko kwa mũndũ gwĩtwo Ruto mwena ũcio hihi nĩ kũmahũthĩra aramahũthĩra kũ distract a Kenya. Ndigwĩciria Sifuna na William Ruto nĩ marorana handũ acio nĩ ndegete tondũ ũngĩcũthĩrĩria rĩ William Ruto anyitĩte timu ya Oburu na mũtumia gwĩtwo Wanga na timu ĩyo ya Junet. Koguo rĩ Ruto nĩ ruo mũno araigua rĩrĩa arona mũndũ wĩtwo Sifuna agĩtinania ODM tondũ matanya ma Ruto angĩrendire ODM amĩkue ng'ima ĩhũrũ. Koguo nĩ ngĩramwacuirie atĩrĩrĩ numbers ici nĩ block no rĩrĩa Sifuna araingĩra hau gatagatĩ agatinangia agatoka splinter nĩ kuonania nĩ a weekend ODM. Koguo nĩ kura cia William Ruto ciratinangio. Koguo nĩ nguga na nĩ ngũkanĩra mũndũ gwĩtwo Sifuna na timu yake njuge acio matirĩ mũhuko wa William Ruto. Aca nĩ mwena wa opposition. Acio me mwena wa opposition tondũ ngĩrora ideology yao tio ideology ya Oburu. Oburu arenda kũhika na ũngĩmũria rĩ arauga tutakuwa kwa serikali ama tutengeneze serikali na UDA. No nake Sifuna nĩ aregete arauga egũkorwo mwena wa kũrĩ andũ arĩa mena andũ tondũ andũ matirĩ mwena ũcio andũ me mwena ũcio ũngĩ. Na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ ODM na nĩ wakorirwo ũkĩona mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa Mombatha ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa ODM Oburu Odinga na makiarĩria mũingĩ na magĩũkĩrĩra mũno mwena ũyũ wa arĩa mararegana na broad based government.
kuringana nawe ODM erugameire ha irio na mugambo uria wari nayo kuringana na mishemanio iria makoretwo nayo na maria makorirwo makiyumiria ku Mombatha. Undu uria ngiuga tondu thiini wa politics ni uguthima ruho ruhana atia so political wind no ngira ODM wetari na fraternity ino ya Sifuna tondu ko young taxi ri iko ihana cero koguo ndagura Nyanza ugukora uge wa Nyanza taru ndonire ira Wanga ena a lot of resistance mucamanio-ini wake no rĩu andũ kũu maraina babu koguo rĩ in this case it tells you rĩa mũthia babu nĩwe ũrĩaria Nyanza mena mwale wa Aida acio nĩo marĩiguo kũu na wanyita mũndũ nake ũgũtwo Sifuna egũkorwo na thauti nene mũno Western koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ broko ici rĩrĩ igũkorwo cihana one block koguo nĩ igũkorwo ikĩnyihiria tondũ ngĩrora kũrĩa ODM ekoretwo na usemi munene ni Western Kenya na Nyanza na spirit aya Martin agania tondu umwe no aritiga uri ungi ria muthia either Oburu tondu igoti ni riri make ruling ngiuga ati kiama gigutigwo na Sifuna aya angi ni guthie marithie tondu matigire Sifuna kana ngiuga Sifuna no waingatwo na kihoto Sifuna ni kuma riuma kuringana na itua ria igoti no sprinter group yo ndakwira ungimeassess ni kuonania William Ruto na timu ino yake ya Oburu arikorwo ntagicero agura no tondu andu mass ndiri mwena ucio mass ina timu ino ya Sifuna ni kuona ta maundu maya mothe uguo president akoretwo makinyitanira na mwena wa Oburu maundu maya mothe ru mareyumiria gikorwo ni mishemanio hihi athime one atiriri gwiciria gikundi giki kia Oburu kia Wanga gitiri na hinya ucio undu uyu ni ukuona ta gutindikiriria president Ruto gukorwo agicenjia meciria make ona gikorwo hi arari na meciria ma guthukira mundu kuma mwena ucio giturwa kia deputy president ni gukorwo agicenjia meciria make hihi kuringana na nyamu cietagwo political balancing ni ati William Ruto ndayokorwo ena uritu munene muno wa kuria ekuhotha giti kiu kia deputy president tondu corona irahotire kunyita broko ngima ya ODM ni njui ni angeigua huthu muno kuririci giti kiu githie kurio no kuringana na uria policies iguikara na ni njui ni egucithomanga na ni njui ni ekurorangira uritu wa Sifuna na timu yake arikie guthoma nako tondu ena intelligence na arikie kumenya ati usemi nduri na timu ya Oburu na Wanga ndangimahe giti kiu kiria gwike gukomana giti kiu ha central agirie guthaitha ruri ruru arora kana no mukimuigue tondu nake arikie kuruta giti kiu ha central agitware Western agitware Nyanza tondu ndai na choice ingi no agitwarire Nyanza umenye kundu gwitagwo central igana kwa igana eterere gutiri kindu angirota cost tondu mundu gwitwa Joho ni akoretwo akigwetwo Joho no role numbers tondu nacio politics ni numbers ugithie cost ri kura ciao ni 800,000 koguo 800,000 ri ndungiringithania na kura milioni 5 cia gitaru gia gatagati ndungiringithania na kura milioni 2 cia Nyanza koguo no nginya uri giti giki wagitwara ha wagire gutwara giti kiu haria ugukama ng'ombe na iria ni kura koguo ngugatiriri mathabu-ini make giti kiu kirikorwo either ki Nyanza kana ki remain gitaru ya no ni ndarora giti kiu ndekuruta guku tondu mathabu ma Nyanza ni mekurituha muno na ndiragura ni ukwirorera micamanio ire gwikwo gwitagwo Western na Nyanza ni andu ametagwo young tax na micamanio ikorwo ya magania muno koguo ni ukora ati andu aria metagwo timu ya Wanga igutigwo na gicero na William Ruto ri nake akira intelligence arike kumenya giki ni gicero ndangitwara giti gia gute kabaikare na giti kiu gikamuhe kanyamu kanini ona ngoroti ciothe totaru we no eciria agithaka kandi ciake wega higo kwa gecire no ona kana 40% ona gutuga ni njui itikoneka no tondu wake gitikiria kira korirwo kimbere ri nikira muhenereirie wega muno na arona tena usemi ko gitikiu no areke gikare
nyitirira reciria riu mheshimiwa reke tukorwo tukihumuka oro hanini turacokereria tuthie na mbere na ndereti ino na no tugukorwo tukirora uhoro wigie uria United Opposition mebangite uria marathie na mbere gwibanga na ririkana mundu gwitwa Matiang'i ni aratanywo gukorwo akiambiriria icera riake mwena wa Gusiland niguciria ni kiumia giukite ni tugukorwo tukiaririria mau mothe thie na mbere gwikarania hamwe na ithwe twina mubunge wa kuria Embakasi North James Gakuya ndugathenge mitambo-ini. Urerorera Kameme TV. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tuna kurathimwo hihinya *811 *227 #. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre niamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba niamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kigosho live bar nitumugoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV muthegi wa ruriri. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe tuthiete wega muno makiria tukirunga cigie bururi witu uria uteti uhana uria utongoria uhana uria thirikari ino ithiete na mbere na gutereba a Kenya no uria mwena wa United Opposition marathie na mbere gwibanga oro hamwe na Linda Mwananchi marathie na mbere gwibanga mbere ya githurano kinene giukite na mono muthie na mbere kwaraniria hamwe na ithwe kugerera ndumiriri nguhe kana nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, ona na beorona igicera hau kuria mwena wa WhatsApp na ukorwo ukiananiria hamwe nanie ujire maundu mahana atia motungata ni maragukinyira na njira iria yagirire. No turathie na mbere na ndereti na mubunge wa Embakasi North James Gakuya niwe twina kirushini rwa muthi. Asante sana o ringi mheshimiwa niguthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe. Nigienda nitugukorwo tukiaririria uhoro wigie mishemanio ino gikorwo ni mwena wa United Opposition makoretwo magitabania na tukona ati kaingi na kaingi ni maabitha borithi ni marekinyia na magakorwo makirekereria tear gas na tugakiona nginya kwina amwe marakorwo makigurario na umwe wa maria mahanikire ni uhoro wigie tharikire iria yakorirwe igithie na mbere kuria mwena wa Witima kuria Uthaya na ni mukoretwo mugiakiriria gutigirira ati ni mwatacukia makinya ni mwatigirira ati munene wa borithi ni akorwo ni mwirega gukorwo mugikinyia wabici-ini cia mundu gwitwo Douglas Kanja. Ndiramenya maundu maya mothe mukinyitie ha hari gutigirira kihoto ni kionekana na aria maratabania ciiko ici ni makorwo makioerwo ikinya. Thank you ndio wa that concern. Na njuge nukoretwo kwina githagathago kiingi muno no ngirora ta riu githagathago kia mbere kiumirire kuria Limuru riria Gachagua thiete mathiko kuo na githagathago gigiuka nyana kikienda
ikiharagania mathiko na gwikioneka kiundu kiari kia mwanya muno gitonekete na hau mbere thutha ucio reke njuge ni kurumaniriirie gukorwo kwina attack tondu twathire kundu gwitagwo Kasarani PCA tugiatakwo twi thiini na thutha ucio tukiatakwo twi Kariobangi na gucudiriria munene no Gachagua no aratakirwo kuria Gatundu tacimenye thiru na ni ukona nakwo ria muthia kuria gugwitwo Witima ungirora ri iria ratororokirie biu gukungi ni mokaga maikagia tia gas na nyanake ni ciukaga ikare bunjo no itiri ciatonya kanitha thiini kanitha ni holy na ni holy place na ni ati ungiona mundu utagwitigira kindu gitwo nyumba ya Ngai ucio mundu menye riu na muragani matiri tofauti ukamenya kiu ni gitoi kia biu na andu tacio ni andu aria mahuthagirwo na ngwenda kuga makiria muno ugicuthiriria taru ana kiare muno aingi mahuthagirwo guthukia mahuthagirwo kuma o gitaru kigitu koguo ni andu makoragwo ati tondu waigua kiugo gitagwo mbeca iria ciendirie muru wa mundu na Judas akimwendia thendi 30 no cio andu itu no maratwendia mundu agathie agetirwo wira ukerwo thio karuta ritho muru wa nyukwa na akariganirwo ati u ni muru wa nyukwa wathi kuruta ritho na kuria kungi thiini wa itaru iria ingi cia Kenya gutire handu hena bara gutire handu hena musukosuko no warora musukosuko othe uroretio gitaru ya gatagati na gitumi kiria kinene gituma haro eno icokio guko gatagati gaka gakirima ni tondu nake muthamaki uri koragwo kuo umuthi ni akoragwo hinya wa andu metagwo akirima mangeria ruthio mirumwe me united gutire ngero matangigera tondu ni andu maikagia kura cie broko na broko no wageretie muno go split na getha njira ciothe cia kumi split na makiria kagaria gucaria umaarufu wa muthuri gwitwo Gachagua uria ukurengwo maguru na nigetha atie ukorwo akinyira andu no menye mutino no umwe Gachagua ne hota kwaria na andu ona thimu andu makagatha na kamalerio kuria guothe ari koguo no mugirie guthie no araria naki araria na andu no njuge ati kihoto na watho no thirikari irahuthira kindu gitagwo Banana Republic kana thirikari irahuthira Jango tondu watho wa bururi wa Kenya wagire kugitira mundu wothe koja kindu gitagwo freedom of expression utiri mundu tagire kwiyaria ucio uhoro ucio ni mwitikirie ni gatiba gathering utiri andu matagire kugatha maranirie uhoro ni mwitikirie ni gatiba uhoro wigi religion utiri mundu wagire kugirio guthoma kanitha ria yothe akienda tondu kathe uhoro wigi religions ni njitikirie thiini wa gatiba no ngirora mundu gukiuka ukora kanitha thiini arenda uthomage kwa mukaguo it's unfortunate gukorwo ati andu acio mahuthikaga gwika mitugo yo thirikari igeretie muno kuhithirira tondu ngora riria uchunguzi urathire gwikwo ri na twathire mweri 30 last month tugithie kwa AG twathie kwa AG uhoro ucio ni twariririe at length na akiheana muthenya ucio wa Monday turari kuo ati tugicoka kuo ni gukorwo arikitie investigation na aria wira ucio kire tharika icio koja iyo ya Witima andu acio ni megukorwo moiru ikinya no tondu ndari undu ekite ni kurorire koguo twathi Monday tutiamukorire twakorire atigite mundu witagwo spokesman wa borithi ucio no watonyitire ogeni agitura ahetwo instruction yakerwo munene ndari kuo no uria ugire ni ati angituria muno twabe tuthitondeke statement to record statement na niguo akirirwo ni atongoria akirwo statement already ni ciandikirwo tondu thiini wa borithi itagwo ya kurio thaya kuria andu anana ma recorded statement koguo nio makiri behind scene tondu matikiri maramenya marafuatirira mamenye already statement ni recorded number 2 hari utuiria wekirwo internally wao ni mekiri utuiria wao na uturisho warikia gwikwo mundu gwitwo IG akiforwarderwo report yo koguo nayo no report yo ni ira indicate borithi thiini wayo na maritwa na ni njui no wende kuhithirira uhoro ucio na gukunika maritwa macio ma borithi tondu andu acio ri matihuthikite matekumenyeka ni marutaga mitugo meganu koguo mahuthiritwo no thirikari kuruta waganu uyu koguo nigetha thirikari ndikagicambe
no nginya korwo report yo nigukunikwo na ihithirirwo koguo ndireterera ati IG kuri undu munene egututaithiriria naguo kana ito ici ni ikunyitwo tondu ngirora arugire atiriri borithi kana DCI arugire ndangihota ku investigate raia wa kawaida no marugire matingihota gwituiria wenye borithi ndingihota gwituiria koguo marehe andu metagwo IPOA niwe gutuiria na IPOA ndĩ na mandate ya gutuiria raia no turithie muthiga muborithi koguo no kuonania ito iria cikoretwo teleborithi ri icio ni ciatuga exempted twitikire mundu gucituiria no a borithi ri no report ya mbere ni yamba yoka na yoka kwa IG ni amikinyanga tondu already ni indicate a number of police na maritwa mao na eo tithio twikite ni borithi cikite investigation yo koguo ni undu wa kuhithania maundu macio ri ngagicire mundu gwitwa IG deliberately aikiona ndangihota gwikara thi na timu ino tondu ndari na gia kumahe ndakwenda kumahe report ino nikio akiurire na ndacuthiriria ri ngona gutiri kindu kinene tweterere giciarwo kuma hau tondu ikorwo no kiremithia kinene tondu ndiraririkana kiumia kihituku ri Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ari mbere ya mbunge na imwe cia ciuria iria oririo ni uhoro ucio uhoro wigie uthuthuria ndeto-ini iyo na akiuga ati agikinyiriria gutire mundu ubatie gutharikira andu kanitha-ini akorwo e borithi akorwo e no akiuga atiriri matire marahota gukurana ari u kana ari borithi kana ari raia itumi no kimwe ucio wetagwo o wara wa hypocrisy ya kuhithania tondu gutire mundu tonire GK cina na borithi mena mabunduki na GK ici ciarĩ cia borithi na wega nĩ ciamenyekire ciarĩ cia makandara na buruburu ũguo ciumĩte Nairobi cigathiĩ all the way to Etima koguo evidence ĩyo nĩ tondũ ĩho okorwo na matatũ ĩrĩa yakuĩte guns icio ingĩ rĩ matatũ nĩ yahotire kũmenyeka nĩ ya sako ĩrĩkũ na thutha wa kũmenyeka nĩ ya sako ĩrĩkũ rĩ ona mwene nĩ yoĩkaine koguo rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩritũ ya gũkora mwene ngari kumuria akomboria ngari ino mari ariku tondu ngari ya sako ni namba cia registration every evidence is here GK ici cia borithi ri tondu itiakiumite Somali ri cie thiini wa proximity ya bururi cie thiini ri niki kinyo muthe ndu wamenya GK ino yakuite ki tondu ko thigari ciungire na GK ni gikuwa civilian ugitwira GK ici gukuite civilian na no cia borithi ugitwira atiriri kirehe ndereba wayo ugukuma GK ici akitwira ayo kuite ni ya ugo investigation ni very simple no ndakora ni undu wa gukorwo andu ni marenda gukunika kana kuhithania investigation yo yothe tondu ya turio no ri nyita ateti tondu waiguire gukirwo gwe kwa muteti mathire nikuo kiroko marokire na kuni kwa mebangeire makinywa breakfast makiumagara kiroko magithie marike guterrorize magicoka kuo makiria raji magicoka makiumagara koguo ri ririri turio ikinya hau ndiri kinya muico no rihuti ateti imarehe metha iguru koguo ri ateti aya tondu nao no korwo mena blessing na ni makoretwo maritie na itago high level authority IG ni ari remone kugondo tondu ekorwo Kanyanga yo report na agerwo ni mukomeni Kanyanga ndandu ndoge agiuga tondu ucio ni munene wake politically na ngwicirwo na kumagara gwake erirwo wetoka kwa hiyo ofisi watu wasikuta huko koguo ngenda kuga ino yothe ni mark timing na niwo muthiuruko turahurwo tondu maundu matikaga thirikari itekumenya tondu GK cia borithi irahuthika ni raia atia uture ni ito irahuthira GK na mutine kiriboti muge ati GK ni nyitirwo migwate ya eguthie tenyere hijacked koguo andu no menyonyo turakorwo tugikunikwo nayo no wega wanjiku hari hothe uri menye ni thirikari iranyarira andu na ino tibara igirira ro tondu ngimoria uigwa moiga atiriri ati ni Gachagua urehura kwina aria makoretwo state manage tugakiuria kiuria kimwe Gachagua ni ari GK ciake GK cia borithi Gachagua gwake ni kugeria GK ningiri iti mutikici nyitei nigetha evidence yakiuga ni Gachagua utoyaga wira murake mahithirira niki maiga imetha-ini tondu riri inyu ni umwe na intelligence no ndiui mwacoka mwako ni nyumwe na DCI doi number 3 ni nyumwe na Kenya Police niki kiki murenda
ito ici cia hurari cia thire Uganda kana cia thire Somali thirikari ri mheshimiwa ri tondu uthuthuria ndiri urarika koguo tutingienda kuga nia kana nia no aria mareko uri ni maramenya ugwati uria kurire bururi o ni bururi wanagumirwo ni ngui hindi ya ithurano koguo ni ugwati uriku uriho kwa ihinda riri angikorwo maundu maya ni meguthie na mbere gukorwo magiakiriria na njira ino marakiriria ririkana ona kanitha ni ukoretwo ukiaria ndeto ino ukauga atiriri maundu maya matibati gukorwo magikatia magithie na mbere ni undu wa ugwati uria utukurire maitho kejugo ndo mweli igithua ndogori itikinyagira nyeki mundu na wena kigo kia mwisho gia gutuma bururi wa Kenya ugie na thayo ri no President William Ruto. President William Ruto agiatigaga agigwa ndekurutina wira na goons ndingi nere bothiri ruhonge rwa borithi arutwo independent ruruta wira uria rwagirire atekuru micromanage ruhonge ruru kuruta wira to ni moyo wira wao no gutire kindu kiuru ta gathimo kau gwa gakiro from above to gathimo kau gakora IG erwo turn left no akirisa inire na ko ne kwenda gusefika wira gake no agikire uria rerwo ni gathimo kariku ni gathimo kau koguo njuge kiria kikuo ni micromanagement ruhonge rwa borithi kwa micromanage rukagirio ruta wira waruo independently nigendu wa goals cietagwo political goals na thina uria munene wikuo gitarukia gatagati ndako nanga gwikundu kongerwo kwa na haro bururi-ini no gitarukia kikenyu gatagati thina ni tondu kure no ndigakorwo i block iharaganio na gutigirwo ati umarufu wa mundu witwa Rigathi wa Gachagua ni warengwo maguru no thina ni atiriri kaba kungegikirwo gwo tene tondu riu ri andu ni makinyire handu magiharuta ma decide koguo na ungira Gachagua ndagathi mucemanio ungi no wage guthi mucemanio ungi no arumiriri yake no magathi kuri arenda koguo mheshimiwa kiumia giukite mundu gwitwo Fred Matiang'i ni agakorwo na mucemanio mwena ucio wa Gusii na kwina atongoria athiriti yake ta mundu gwitwo Senator wa Kisii Richard Onyonka na atongoria angi mararekereria ndumiriri marera muingi mwena ucio wige thayo na borithi igatigirira ni ciaheana ugitiri matiratanya gukorwo makiona tharikira koguo ni uratanya hihita mundu gwitwo Matiang'i agakorwo akiagagio mucemanio-ini wake mundu rogere thina ku no Osoro uguo Osoro angikorwo ni agwitimwa ndakare haro ku gutingiigwi kaharo yes tondu o itura riri andu aria mathogaga ona ritu ri ni centro ithogagwo ni andu eri koguo ri mangitiga mitugo yo ri itura ri horera koguo na koguo githi ndakwira gutire mundu ngiuma nja akamathoge no mathogirwo na ikaria kuu atongoria kuu mathoreke nguni ciao cia kuu no ndikuona githi gukigia thina tondu mutu wa mbere ni ati githi gutire na haro politically na haro ndakwira ria ndungu ikomete gitaru kiriku Kenya koguo ndikuona githi ona higare gikio aca okay haya ni tugeterera tuone maria magathie na mbere na nginya of course uria mundu gwitwo Kanja kana ni gukorwo akirekereria ndumiriri o yothe thiku ciguka cigimaine na tharikira iyo ya witima ni wakorwo kiuga uhoro wigie tugicenjagia hanini turore uhoro wigie kura cia gitaru kia Mount Kenya uga atiriri ithurano iria ciana hanika gicigo kia Mount Kenya gikagia kura ta a block no rita riri gicigo giki kironekana ta gitari hamwe muno titoria 2022 kwari ati ni mamenyaga atiriri tuguthie mwena uyu niki gigutuma ukorwo we very convinced ati ona rita riri magakorwo magikia kura as a block gitumi kiria gutuma njuge meguthie block we mweri tutira competition ya mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua ngano yao no igutuma andu matware kura ona split way turukorwo Uhuru aratwira kura ithie mwana ngitiga opposition no tukorwo na githina no hinda riri ndona Uhuru ni amekete decision na his mind is set ati kura ni guthie kwa opposition ukira tungihoya no kimwe gutika korwo gukiumira kindu gitagwo third force na muthuri retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta experience yake ni awe ati kugiga na third force ni gutatu gute na ni mundu witagwo William Ruto tukuhe fathi ya kuya gite giki koguo kire ngimuria muno
tondu ena ucemi munene muno haria tuthiite tondu ririkana ona hindi wengi ona athie na mundu wetagwo Raila Odinga the Late Kirima-ini no gwatigarire gicunji giathire mwena ucio koguo ndikuga ati ucemi wake bado iko na kiria tungiuga ni ati ni wega andu ateithiririe andu metagwo opposition kugia na one candidate na nigetha kura cia Kirima ri cikorwo ciothe kindu gitagwo popular vote ciguthi thanduku riri rimwe kiria ni nguga ni atiriri ucemi wa kiama giake kia Jubilee ni macarie thini wa gitaru gia gatagati ciama itini icio ingi tondu kwina cia bunge kwina cia MCA o kiama ni githi gicarie ki strength yake no tutikagane kura itagwo ya president eo kura tuhure iburoko imwe kana tukugithania ni Matiang'i kana tukugithania ni Karoso kana tukugithania ni Mathakarwa uria turiguithania ni oyo ri kura ihurwo block one block vote no tutikagiere ite icingi kiama kirekwo o kiama kigie na umarufu wakio uria ngimera ni marora kundu gwitagwo urban areas urban areas tuna kundu ta capital city ta Nairobi tuna city ta Mombasa na tuna city ta Nakuru ucemi wa opposition ungiaga gukorwo wina strategy uyurio kiama candidate wake okuo umenye ku kabira ti imwe ku kabira ni nyingi koguo iteno tote nyingi muno tungikorwo ni tukuhuria ma candidate everywhere thini wa urban areas koguo capital city city ta Mombasa city ta ya Nakuru tuiguthanie ni kiama kiriku kina hoti ku ni kiama kiriku hi strong kana ni strategy ni kumukuhuthira kana mukuhuthira nyamu itagwo joint nomination mwabe mucarie one candidate akorwo Jubilee we na candidate wagoro Wiper we na candidate agoro ni DCP we na candidate mwabe mwareha metha-ini mabe mathie kiharo mathurwo ni raia mutigwo na candidate umwe nigetha ta Nairobi gitikia gavana gukiona tutigikiona agoro Jubilee ni kureha candidate akoro Mathakara na kureha candidate akoro Muturi ni kureha candidate tucoke tukorwo twagaya na uguo ciokura tugucitinangia tucunji no mwaga tukorwo tukimenya atiriri ati candidate ura twi nake thiini wa muungano tukumutiga ahana otoria turatiga one presidential candidate na nigetha tugetekia Nairobi no nginya tutigwo na one governor candidate na candidate ucio nigetha hote gucinda no ucemi wa ciama icio uturanairwo nigetha kura yo ihurwo ibroko otherwise gitekia Nairobi no tutatu gedie na William Ruto muthenya bari gisi tukionaga ni undu wa ngayukano ya kuhura kura icio ciendagano koguo kura icio ni ikundagwo the formula